izandika iwere pole. Oh, izandika iwere. Oh, izandika iwere. Oh, izandika iwere pole. Etago Salim Junior. Ero etago ZK Iwere. Oh, izandika iwere. Original ni wa mundu gwitwo DK Kamau. Iwere pole. Aro ikinya deka 32 thutha thaa 10 cia hwaini. Good evening. Ici ni tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2025. How you doing? Oh, imero. Hatutu 99 Hainoro KE Hajugona Irimo official. Na of course hamudu gwitoka Rwimbo. Umando mo. Aligatagate gakole gutukinyira tuigue wega muno. Tukiraniria tugicwa tuli hamwe. Wendo neire. Karibu sana. Ikei pole. Ni jitagwo Njuguna wa Wairimu. Jitagwo Karwimo mukuri ndu wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira jambo wanyua kine wathuveni tu one ho atiriri kuhana atia munene Ndi na kauru kwanyu kwebura gwitu ndiriretikira kuringa thi abana ikarite uguo ikinyite bura ya thingura ndiriraura mweri ukuraga bura ya thingura ni atia bura ya thingura ri niyo yuraga hindi ria thatu wanyita na fiu muwitaga atia kwanyu tuwitaga kibi riria kibi kiroka nigetha githere ri ni hari bura yuraga hau thiku ta igiri thutha wa thiku mugwanja cia kibi ri hau ni hauraga bura itagwo atia thingura bura ya thingura thingura ti ora thingurwo ni thingura bura ya thingura oneho iyo niyo yuraga twakiuma hau ri riu tugagithia maguna ng'ombe hari bura yuraga itagwo atia maguna ng'ombe maguna ng'ombe ni tuazima bura riu ni wekuthie otho riu ku ni muno guku gwitu na guku kundu kungita miru ri riu ni ndikura gukuthi kure bura nene long range no riu guku gwitu ri guku rio ya maguna ya maguna mahiu ya maguna ng'ombe tucoke ni gukura no ino ekura ni ya Jakoira Jakoira ni atia ni bura eri ekura iri na giona mundu kana Jakoira ni atia mundu ndo Jakoira acha ni bura itagwo guo ritwa riayo ri itagwo Jakoira itagwo bura ya Jakoira tugacoka tugaithia maguna ng'ombe riu tugacoka tugaithia bura nene kuria gwitu ri imera iria tuiri ni kia njahi na kimera kia mwere icio nicio njigua ikigwetwo na ucio ciari ngwiciria ni long range icio ni long range cia mweri wena na cia August is it August ni August riu icio ciari ri no cio ithuĩ tũĩ gwitũ Jakoira ũyũ ri na thingura ũyũ ri tutiana maigua watara imera kana mithemba ya mbura de assume ni bura ni mithemba ya bura acha icio ni seasons easy kimera kia mwere ri na kimera kia njahi ri icio ni seasons na ni ciahingicaga andu tene muno tondu tuguka ri ni twahikagia tuiritu tunini tuiritu tuoneta makuhaniriirie miaka niki na tondu guka okaga kera kairitu atiri we wa imera chigana iretu gakauga ndi wa imera 26 na kaguka akamwira atiri ndi wa imera 30 kumbe gukala tana kimera gia ikwa Aiko iria miaka 3 kuri hindi andu matataraga miaka akiri hindi turambiriirie gutara twareherwo kalenda kikari kiwa Saudi tarira kalenda iragiukire kindu 1900s. There was no calendar in African setup. Andu mataragira na imera icio
wona mwahanda eni no marigo gwataragwo na imera na kiria kwaga kura gutikuruo acha surprising lele hedio gutiari climate change people are very sure burano no nginya eringe thi hana whatever come bura ni kuri turahandira burana na tugethere hana no riu ni gwakiri hindi ya riri ya ngaragu hindi yo ya ngaragu na rio ri ni mataraga kuringana na kimakia thinwa kimakia thinwa ni ati wendo neire na ireriza ndikai kimakia thinwa ni kimakia thinwa hana ai muti mwathi kugereria kimakia thinwa kimakia thinwa ri no igwa mweri uri kimakia ni uriku full moon ni kurega andu marega kurikia people only became lazy yetagwo kimakia thinwa gitagwo kimakia thinwa andu makarenga tindirona ta mweri uri kimakia but wetagwo kimakia ke ni kimakia thinwa iyo tuhetwo nyinyire kwagia full moon iyo ri ni twendete muno guthie bara hata ina gitumi specific kiria gia tutwara twathie bara ri tugathuguma gukira ubara ni mwari kohi kaingi ugathuguma riri kamuraini ugakirite bara riu agitukathurire ukamera hau he thuraku gutire utaga kwa we really enjoyed tukiona athuri magita marugari au makarigithia tumaguru hau mbere yandikai ikamwari zakanuaje mutingiage itaga kiria mutingiage itaga tumitu atia tumitu kwa white uguo mone tari ciana tari thwa kuiguite matumbi tutia device te njira njega but all in all tuna athuri magita riu ri iheiria nene gutukira ri sikihituka ri tukahuga atiriri ni tuthugumite mundu tuihirite inyoguo tuthugumite uguo turaidi turiganitie na ndu tikari ni street gatuika accurate yo street ri mune akumenya ti thuraku ni cienda kumanuva nini thuguma uturaini tuthiete oguo ri tukirite ri iheiria nene ri tugaciira ati ingihituka hau he thuraku cikainamirira kuoya mugakena ciahutia tumata tukora ciahutia tumata mwari njaga nugutukira kimakia thinwoka ri kauna kadrop kauma kadrop nega story within a story kimakia thinwa ni mweri ucio hindi igwa mweri wi kimakia ri na actually kimakia ona ti full moon nona hindi ria mweri urauma haria wi na rangi ungi utahana wamwe so you know when it is hari mweri ukoragwo haria horizon ukona haria gaturukio ukona ni kumira uraumira wi full moon wi na kirangi kingi kihana ki orange uguo kiutune gikira kiru tondu ni hindi ura reflect riri riwa ndui mweri ndukoragwo no theri waguo ni ku reflectaga mweri ri uhana karima kana uhana gicicio acha mweri ni gici actually ni gicicio it is a shiny rock uhana riri mweri nona kenya mukiria mundu onaga agacoka muhuko akaruta mbeca kindu mundu na akaruta bia eni kirego kiria iko kirabu githiururukaga o kimurika mutimia mukuru wendo neire na ireriza ndikai kimurika mutimia mukuru ukora kengete ta muhiki mani mwiri kauga niki gitumaga andu makuniko ni ahiki ugathie na githanwa utangienda kuona rucio nikiu tawakaria kwa karaga kwa iguru kidisco light kamekaga movement cia guthiuruka na ingi gutithia na kuhunduka githoreka tu pattern ire tukanyakanya kiu nikio gicenjagie nginya mundu rangi nikio gituma mani wone mwanake munyinyi
athunguthite na shushu wao na ndaramaidi atire kindu kingi gitawa kiriku gitawa kiu ri ndiakionire muthenya wa Sunday ya Sunday ri ndi murata wakwa etagwo Osama ri akijita riri kundu gwitagwo Beehive kuri muru ajita ri kinyamu niguo ngukingethera ni ugucoka mondo kiamurikire mundu mukurangu mani aroraga shushu guo kona atiri muhiki utigane ikinya ataramenya ti muru do yaguka nayo mali shushu akija ata twist ale yaguka nayo muona goko thiri no ikinya to ndire handu ndathie kuri huthira ri ake Sendika wigwa ndare mu yaga wathi kona bia gwithagathaga agethagathagaga na nä ndenda gwäthagathagaga kå rä å theri abakoria baru akwä nä araconoka kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania Inooro FM ceceni yakwo mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciĩko iria citũmĩte kũgĩa na mĩtino barabara-inĩ citũ na tũkorwo nĩ mĩoyo mĩingĩ. Rĩrĩa ndatua itua rĩa gũkũhĩtũka na ngari nĩyo overtaking, nĩ kuonania nĩ ũratwarithia ngari yaku kahora na hihi ndũrĩ na ihenya inene rĩa gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Harĩ andũ amwe hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũmũhĩtũka ũkoraga nĩ arega ũmũhĩtũke na akongerera ngari yake thibindi nĩguo ndũkamũhĩtũke. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ arĩwe egwetereire ũgerie kũmũhĩtũka nĩguo agĩe na ihenya rĩa gũthiĩ? Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩyo akũgiria ũmũhĩtũke hena ngari ĩngĩ yũkĩte na mũrorete gũcemania, no mũndũ ũyũ rĩ ndarona ũgwati-inĩ ũrĩa arakũingĩria thĩinĩ waguo. Ngiuga ũguo nĩ njũĩ wĩ mũira wa atĩ nĩ andũ aingĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwegeragia kũhĩtũka ũcio ũngĩ, no nĩ ũndũ wa kũrigwo kana hihi kĩũnũhu mũndũ ũcio ũkũhĩtũkagwo arega kũhe mũruna wake kamweke ahĩtũke ethiĩre. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wona mũndũ nĩ arenda gũkũhĩtũka, tiga kũrangĩrĩria ngari yaku maguta, mwĩtĩkĩrie athiĩ kũrĩa arathiĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Njoki Arie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Yumaga Juguna na karibu maigira. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Rĩu tuna ndagĩka 15 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twakũnyita ũgeni nĩ twakena mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro kana tiguo mũthuri. Hau nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa na makĩria moguo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish, family ya mũndũ gwĩtwo mũturi wa mũirũ ndungata ya Ngai nĩ maragwĩta thĩinĩ wa igongona inene mũno area licensing ya mũturi wa mũirũ gwĩkĩrwo kola, ona ningĩ kũheo license ya kũhunjia rungu rwa kanitha wa PCA. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Karen Church ĩwerigainie na The Hub o haha Karen Shopping Center mũthenya wa Sunday tariki 10 ũyũ wenana kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kũu nĩ tũgakorwo tũkĩigua wega mũno hĩndĩ ĩno tũgĩkũngũĩra
gukunurwo ona ningi gukinyanira kwa mundu gwitwo umuturi wa muiru thaa 3 cia rucini tukaroka kuria gwitagwo PCA Karen Church iri hakaini na The Hub. Ani ugoka ona we munyite ogeni turahe mawiko ma Jehova tuli hamwe ikana tigwa hau ni uhoro wa ma ringi na ringi maundu ni igwa makuritoheire muno ukaigwa ati wina mabataro bataire kuhingia mabataro mego kuritohera muno riria ringi wathigiriria kumahingia wahutia nguo-ini ukaigwa nduri ona hula ungikorwo ati ni wandikitwo wira thini wa honge cia thirikari ari no egotege gutuigwe ndeto njega cia My Mobi ni utungata mweru wa ruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo cia hina thini wa thimu anarua na mituki kugutikoragwo maratathi gutire referrals gutire payslips mundu abataraga kuneana aniguo wambiriria kuheo ngombo cia My Mobi kire urabatara tu no kindu gigwitwo thimu yaku ya guoko akura heo ngombo cia hina cia nginyagia ciringi 20 iria icokaga kurengwo thiini wa mushara waku wa mweri uria ukurumirira ungikorwo within wa system riu ndukae gwithenia hindi ingi ni tondu riu ni ugita na murata mweru ugukombera mbeca witagwo My Mobi. Kwa My Mobi turauga ina kusort wiyandikithie riu wambiririe kwamukira My Mobi Civil Servant Emergency Loan unabatara kuhura *531#. Unabatara kuhura *531# wiyandikithie aruguru ndagika imwe peke yake ugwitio ritwa riaku payroll number na ningi namba yaku ya gibandi gia bururi wambiririe kuheo ngombo cia My Mobi *531# wamukire ngombo cia kuma kwa My Mobi. My Mobi quick cash bila drama kwa My Mobi most definitely ukosoted. Ariu tunandeka 13 itigaire mbere ya thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Na gũcanjamũra
o kuria wathie. Shua shua. Na riri hari kaundu tuga abo twile ruburu ni rwa utondo etagwo riri etagwo magijomo rwetagwo bano nikitari ndarujona niguru iruthaka rwetagwo very nice song ni rwatene yes tirweru ruru bano ni rwa kahindo gathiangu kidogo no ona ningiri aroiga atiriri
ekirwo bano bano no bano eni ekirwo bano ndakae gwika atia teretha guteretha bano ni iteithagia muno mundu ndagaterethe cithondekaga grip ni grip citagwo na githungu trends for sure igekira grip na ni ciongagirirwo wathi bano eni ciongagirwo wathi atia sheni sheni tauga ni sheni ni ciekagwo sheni ni urona ngari njohe sheni na kuu gwitu gwicio na ngari no ciohagwo sheni cikiingira na kuria mutito akoni ukuhituka kia ngomburi ngari ni ciohagwo sheni sheni ni ndui sheni ni riri ni nyororo wona nyororo eno wonaga ya kugucia kindu iria tuohaga nacio iria yohaga ngui riu kuringana nyororo nene riu kuringana na ngari iria urenda kuoha sheni ri yukaga ikohwo tairi iguru aya rimu wona rimu umiohaga ithe tairi ri ithe ti araudi uguo ithe ngari ndegithiaga u riu ukaga kirekagia tunyororo tuu ni taguthaya ugathaya ugacoka ukahingira mwena uria na kuburi ka riu mwena uyu wanja ri ukahinga na kuburi nona ngari yo grip uguo ona kungiko guterethete atia uiguaga riu haha giki kia ngomburi ni giatendera hei ndagika igiri tumio hesheni Wana wa sheni iriaga kiri matatothi tugaga yo sheni riu yambata uta thungururu ndio miui thungururu ni kanyoni yetagwo sparrow thungururu ndikoi niko riri koira ri niko gokaga ta muthenya ungi utira ikira shua ihenya githi ire tugaga ihara muno ugaga thia ku ndio ona agagithie shua agagithiko shua wewe jiriga koga githiko ndisia ino miago ya gukenerera mbura ku gakoga kihita tagalia gukenerera mo tuvurura tutumaga na tuona twaigua ni kurenda kura ri ithu ndi tuvurura twatumiraga na tutoma na tutwira tutui ithu ria koni sharp riu ndiria wona goka gagakunja tumathagu uguo ri ukamenya gakunja tumathagu nigetha gatikahurute nyamu ino ikorwe itari online hindi le wona kombu kogu kona keigo guo hau akiri ikaruma one katari ta thambite moko riure ona tukirio hau ri tutigake kuriganirwo ni Gordon yena birthday umuthi happy birthday Gordon no for sure ena birthday happy birthday kijana bana na Gordon aciarirwo muthenya ta umuthi riu ndira imagine ati tariki 8 wa kanana mani gaciarirwo muthenya uria twainaga tugokira tene riu Gordon happy birthday na riu ndira imagine mani Gordon riu karikana kanini ati riu gaciarwo ati uine ni ka Gordon goka kahingita tumaitho omwa Gordon ri etagwo nyina wa ungi tuge riri tuge wa Mwangine Gordon tuge wa Karanja nyina wa Karanja wa Karanja wa heo gatu kai ni kahima ni ka Gordon aya ikaritago Gordon kai wageta ta kinyuo kai ritwa riu ndageta uguo tondu riri ni ndida ya Gordon ri nirio tugicimba na kou ri ni ndaringire sufa thi ngimiruta ngiona yandikitwo Gordon ngiruta ritwa hau kanini eto nyina wa Githaiga wa Githaiga kai wa heo gatu kai ni kahi aya ni kahi kai gako gatua kuma gakari nigo gatua na gwitu aya na ndiwe kafatha ni agwitikira kumbatithirio menya tumia ri atumia ona ahetwo kana ri o hau ri no maragiria atiriri we ni uguo nene ko gaigada akiatiriri mani no asari no hau hao kumira atiriri kaire watigia twiri kayo atumia metetagira atiriri no meririe na sai
yakwa Jehova. Ndani yake na birthday. So nayo yako ni ari next Friday. Oh, I was born on 15th. Actually, I got on my Friday. But I'll not be around. Ligako guku. Visa yakwa ndui nirakiumire. Na ndatigirire. Ari kada ona utikadire ikarite wega muno. Ki muhuko. Hari kada iranjirire ni gukihe tigiti wa ndege. So arakinjira muthenya wa katigiti wa ndege heanagwo. Adihire ona niwe ukandihira no details aranjitirie aranjia ni akundihira riu nigetha ngike ati nigetha ngithiga ikunguire na ku so ndamenya state wegere nguthie but ndeciria urathie America ndeciria horo wa Washington either Washington DC kana thie Miami Washington itaguthie Nairobi ni kundирeciria or Miami atothi Miami kuringana kuria ndege karandi na tondu nake ni aragithie Miami ri ni kugwetagwo muno no horo wigie go sunbathe na horo wa mai kwa wingi na beach na beaches ngikiona tigiti igiri to tuthi nawe na no tuthie bila problem angiona tigiti igiri tondu akoe pilot kuu athia na ndege kuri ndi uma na kuu agoka na guku riria ringi akauma na guku agathi na kuu riu ni arakinjire ndikamake ni akuorganize uria tugagitwara na muthenya wa either Thursday kana Friday oyo which would be okay. It would be okay. Kama tigiti wa kuheo ri ni tuguthie muno muthenya ora tungitira ri ndiye cia tari mandi to tungiuma haha tha emwe ri ndege thia na mathaa 8 kuma guthia America ri ni mathaa 8 tuguthie JF Kennedy tuthi JF Kennedy tungikura haha kindu tha 3 ri tukorwo tume haha tha emwe twina mirigo ndio tutakuwa nguo nyingi no kiria no tunyatha tugukua na tubikini twaguthi gutuvira Miami tuigwe matemo wari maingumire mcia waide tuguthomero de Jeff Munga twacokereria githagia keri tuthie na mbere na gucoacua ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karibu Mukurino. Good evening. ni 11 hwaine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyuti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni yombite kamiti ya mwanya ya guthuthuria thogora ya ciana nini iria ikoretwo cikiendia kimwiri itura-ini ria Mai Mahiu mwena wa Naivasha. Governor Susan Kihika niwe yombite kamiti iyo iria ratongorio ni minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini iyo kuria komithetie ciiko icio iria ikoretwo igitwarithio na mbere matura-ini ma Mai Mahiu, Longonot, Kikope na Barnabas hamwe na Salga. Marikito Robert Wamaina ari na uhoro ucio makiria. Wabici-inĩ cia kaunti gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo kamĩtĩ ĩno ehereirwo irathimo nĩ Governor Susan Kihika kumagara kwenjera ciĩgiĩ thũgũrĩ ya ciana nini. Thoko-inĩ ya mũtugo wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ, Kihika agĩcakaya mũtugo ũyũ na ruo rũnene akĩũria mũingĩ gũkunyanĩra arĩa marahutania na thũgũrĩ ya gũthũkia ciana nini cia airĩtu. Tiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere, ũkaigua ciana citũ cia mĩaka 10-12 nĩ irathiĩ ikendio nĩ andũ. Ũguo nĩ ndathondeka committee mathiĩ kũrĩa Mai Mahiu manjie kugeria gwetha ciana ici ciĩkĩtwo ũũ nigetha tuhote gucioya ciana ici tucoke tugerie ũrĩa tũkũmacokia cukuru na agĩkorwo aciari ao hihi methĩ mũno kĩwĩra tumenye ũrĩa tũngĩmateithia na kĩwĩra tondũ twĩna mbeca cia Wezesha Fund iria ingĩmaigĩra kabiacara kanini kana ũndũ ta ũcio. Nginyagia rĩu andũ atano arĩa nĩ atumia nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Mai Mahiu kũrũmĩrĩra thũgũrĩ ĩno ya ũnyamũ kũrĩ ciana nini. Ĩndĩ haha commissioner wa kaunti ya Naikuru nĩwe Ndagĩtarĩ Loyford Kibara akĩgitĩra thirikari na gũkana kũrĩ na mĩtugo
nawe no ekoretwo igithie na mbere. We started an investigation by looking at the cases that have been reported over the last 1 year in the Mai Mahiu police station. There was no case of any child trafficking that has ever been reported in Mai Mahiu. We analyzed the entire documentary and found out that it was an alarming documentary that was meant to tarnish the name of the government. Mwena-ini wake uria wari mubunge wa Naivasha John Mututho ni athingatite thirikari kwenjera na kinyi na kuhurana na mutugo uyu uria wiyenjeire iceceni-ini iria ngari cia thabari ndaya ikoretwo ikirugama kuhuruka gukwa gikuithia aciari murigo ni undu wa ureri. Aciari ni maremetwo kurora ciana ciao. Aciari ni moe ciana ici wiro irutaga nigetha mwana wa miaka 13 aime muciari no mwaka korwo muciari ni amenyire na ndukanjire horo wa single mother kana mundu ikana guka we kana rikana nao koguo ri very few tuge ithuĩ ni twagite mitugo thingi wa ciana kurera wega ni Sunday school. Ciana ithimenye horo wa baby Jesus ciukire ciuya ati kwi ngoma we shaitani tigo wira gwa miningai we shaitani ya ukweli. Haha gavana Kihika akiuga ni wigiririki wa mundu kiumbe kuheana ndumiriri ya gukunyanira aria makoretwo magitheremia thuguri ya ciana ici. Mungikorwo he handu ringi we ni ibana ni wonaga kana gaka ka ni boy wakwa ni hari kaundu gatarathi wega hau urathimo tutikuga ni we wauga na ndukumenyeka ni we wauga igukorwo ire anonymous na twana turia na tuo victims tugereire maundu maya agikorwo ringi we tata we na ni akwaragiria please mu encourage come forward kana we mwana ucio hena namba haha ndaheana ndukumenyeka ona we mwana ugereire maundu mau na Ngai akunyitirire kaira tugukinyeire na ona twagukinyira thio na mbere guguteithia turenda ku make sure we sawa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ morĩtio manyite mbaru mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kuona nĩ wa kuma gĩtarũ-inĩ kĩu. Nderetana rĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũrĩ akiuga mũtugo wa aikari a gĩtarũ kĩu wa kũhũraga atongoria ao nĩ ũbatiĩ ũthire kaimana. Kwarutwo mũgĩkũyũ rĩ ũngĩkĩrwo mũkĩrĩnyaga no mwĩthũe rũciũ kũngĩtuĩka president nĩ mũembu rĩ hena thĩna kũngĩtuĩka rũciũ president nĩ mũmbere rĩ hena thĩna twĩcirie tũrĩ ithuothe atĩrĩrĩ mũndũ witũ aheo gĩtĩ tũkamũnyita hamwe tũkamũnyita kĩ ng'ombe itigananaga ũmũthĩ nĩ Kindiki deputy president wa Republic of Kenya no Maudikinya kana twa Maudikinya no wagema kana tu wagema niĩ deputy president rĩ arangorire bunge tondũ arangorire bunge rĩ no ndĩmuime gĩtĩo tondũ nĩatuĩka deputy na arangorire bunge. Na Kĩonjũrĩ akoragia mwena wa ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra ikundi cia atumia njeki ĩrĩa gũtongoragio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mary Maingĩ. Na Maingĩ nĩ arahĩte tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ikinyanĩirio nĩ thirikari nene gĩcigo-inĩ gĩake akiuga ndangĩrira kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. Ukamuthagĩra nduthi ya ciringi 20 kana 50 kana ũkathiĩ na hiyo tondũ gũkũ nĩ tebere ũkathiĩ bau ũkabeo motungata mbeca nĩ ciacoka mũbuko kana itinacoka mũbuko imerudi kwa mfuko mundu ena kamukawa bau kana mundu orũragia mĩtungo yake bau kana matumbĩ kana maembe umenye andũ arĩa marathiaga kũgũra embu makagũraga ba ikonomi ya bau ni akora kana itinakũra na isitoshe huduma center ĩyo ĩnyitanĩte na kũndũ ndĩreta Jitume Center nĩ ũndũ andũ arĩa ciana citũ iria tũreta Gen-Z ciuma thukuru rĩ ciuma form 4 rĩ tũgacitwara kũu tũgacitrain na computer free of charge na kuna nginya wa ubaya. Akiaria ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ orĩtie thirikari ihĩke gũtangĩkĩra thĩna wa ndinoho ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arĩmi a mũcere mwena ũcio wa Mwea hamwe na gũtigĩrĩra mũcere wao nĩ wagũrwo. Waigua andũ aya makiuga kũna ndinoho nĩ iria imareteire mathĩna gũkũ na no nyende andũ aya mateithie nĩ ũhoro wa mandũ aitũ ona nĩ ma mũcere Mwangi Kĩonjũrĩ ona nĩ ngũkũne kiro ĩmwe na ne Jane Kagiri kiro ĩmwe na ũyũ nĩ ekũgũraga ngũmũneka nuthu ndoro thĩ nĩ sasa koguo mũcere witũ ũrĩ o store nĩ ũhoro wa ma ũmũthĩ ti mũthenya wa Jumaa ũngĩũka wĩro nĩ mũndũ arenda kũthiĩ mwambe mũkũu nengũ nwanyita mũuna ngũ mũcoke mũthiĩ mũkethe mbeca cia kũgũra mbũri thĩinĩ wa thoko itũ mũke mũrĩe nake ũngĩ ekoinĩ ĩrĩa aracina mbũri yake no maguta ĩrĩ itoguo ũngĩthiĩ kũrĩ ũrĩkũ andũ aitũ ũrĩa aracina ĩkatherũka ũguo nĩ mwacokia kĩũria kĩu wega gacoka ngamũria atĩrĩrĩ kwĩragwo kwĩrĩra atĩ ndũĩ
Kwero ni kuveo andu itu. Macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona cia hadathi na acara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa Shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo. Jitagwo Joki alie. Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar. Jitagwo Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa. Yumagarĩte njũgũ na karebo maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a ndigi cia magũrũ. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino.
tugicua. Love you. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya-rĩ, nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ harĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Choi wa Ithafethi. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Na Pepsi nwe hehete wega fiu otule nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Kamuthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Now I seen places and faces, things you ain't never thought about thinking. If you ain't peeped, then you must be drinking and smoking, pretending that you're loking, but you're broken. Let me get you open. Now little Timmy got his diploma and little Jimmy got life, and Tamika around the corner just took her first hit off the fight. The other homie shot the other homie and ran off with his money, and when the other homies heard about it, they thought that it was funny. But who's the dummy? Cause now you done lost a hustler. A down-ass brother done been replaced by a buster. And though I got love for you, I know I can't trust you. Cause my crew is rolling Hummers and your crew is rolling Dusters. And just because of that, you act like you don't like a brother no more. I guess that's just the way it go. I ain't trying to preach. I believe I can reach, but your mind ain't prepared. I see you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. More temptation and faith, I guess we living for the day. I seen a man get swept off his feet by a boy with an AK. The situation so twisted, everybody getting lifted. I'm just trying to take care of my kids and handle my business. Cause it's way too serious, so you gotta pay close attention, so you don't get caught slipping when they come to do all the getting. Life is a big game, so you gotta play it with a big heart. Some of us gotta run a little faster, cause we gotta lay the start. But I'll be a fool to surrender when I know I can be a contender. If everybody's a sinner, then everybody can be a winner. No matter your rag color, deep down we all brothers. And regardless of the time, somebody up there still
real lovers. I'ma scuffle and struggle until I'm breathless and weak. I done strive my whole life to make it to the mountain peak. Always keep reaching, sure to grab on to something. I'll be there when you get there, waiting with the sounds bumping. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. You need to loosen up and live a little. And if you got kids, let them know how you're feeling. For your own sake, give a little. Oh, you don't want to hear that. You busy trying to stack and keep it with the Joneses. Taking advantage of your own. The realest homies that you've been knowing for the longest. But some ain't missing a good thing until it's gone. Could have built an empire, not for the jealousy that divides us. We prefer to keep our eyes shut to what's right when it's something involved that we desire. So hold your head up high if you're poor and righteous. I know time seems strife and problems seem endless. But in times of despair, we gotta pull ourselves together. And if you feel you're out the game, then you need to get back in it. Cause nothing's worse than a quitter. You gotta face responsibility one day, my brother. So gather up your pity and turn it to ambition and put your vehicle in drive and stop by my side. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. I'll see you when you get there. If you ever get there. See you when you get there. As we walk down the road of our destiny, and the time comes to choose, which shall it be? The wide and crooked or the straight and narrow? We got one voice to give and one life to live. Stand up for something to lay down in the game. Listen to the song that we sing. It's up to you to make it be. I guess I'll see you when you see me. I'll see you when you get I'll see you when you get there. Etago Coolio. Yes, etago see you when you get there. Arwa Kenya da 11 na dakika 22 muthenya mwega wa Feel Good Friday. Oh yes. Hapo sawa sawa. Hapo sawa. Atiriri ageithio muno gikira gekeri ni mundu gwitwo Flozi wa Irimo kutoka Karaji. Anasema utembee Karaji. Ukamsalimia bana. Na sijui kama utakubali nini. Ana nini? Ana jogoo pale. Hiyo tunaweza enda tu ile. Tukaile. No tugithi nawe. No wega. Tuthie nawe. Problem. Tuthie nawe. Todo ya mundu mweri. Igithiagirwo gigutuko chatha. Oneho. Agethire mundu gwitwa Rosemary Kenyua. Nimesalimika sana. Ajagoirie kuma kule gwitwa Mioro. Mioro. Mioro yumuranga. Oneho. Ekuga nguri kihanya gitahana kihanya. Ona gwitu nyiriri. No kuri Mioro. Kuri Mioro. No riu Mioro ya gwitu ri. Ni merie ni mutitu. Iri thiine iri mutitu thiini. Mioro yu mutitu thiini. Tondu niho twathiaga riri kuhurira mubira. Twathi kurithia githaka thiini kiambadia. Kundu twarithagio kiona tukirithia ni urona ng'ombe cianyu ni itukanire na njogu. Aya. Eni. No igo coexist wega. Very well. Watire kindu thireti hari kingi hau. Aca haria kuritukirwo na mutikagire ng'ombe. Njogu no gucoka icoka githaka. Cio ng'ombe ikaumira. Ci existaga wega muno. Riu ni twakoragwo tukiona njogu ta hau. Turi haha ri nacio njogu irari atariri. Taha road house ine riu turathakira haha na kiharo kiu twathakagira ri nikio kiahu ni tikwenjwo kinjirwo ni bomu yahurirwo ahurirwo bomu hakiaragana hindi ya bara okay ni hahurirwo bomu tondu mauye hitha ku Mioro riu ni hahurirwo bomu hakiaragana akigia kiharo kia ihi riu twathia hau kuhura mubira ti kiharo ati githaka no kiri githaka thiini ri riu ni gukiona ni kaharo okega mutingi maidi okay hau ni hahuritwo bomu na nicio hari ingi cionganirio bomu hari bomu ona my sister ni makuite ka bomu o kanenewe ka grenade iria yake iria koragwo nginya na kiria na guku thutha na tomafati na guku thutha iri muthia rocket propelled
Kalubushta iyo yaikio ngade aturikire riu my sister magithie na ku mutu turuju twari tunini magithi mamu wa kaka ni ithataga ni mamu wa kaka magithi kuna nguri riu magigiuka na ki na budanga magigiuka na bomu na magitwara gwa tata igikaikara tata agigicoka akimiona igitirwo chibu okari na akiamirora giro uguo kiri ngire ni gutheria andu hau ndigakorwe thatete miaka yo 50 yuke turike muthenya uriku muthenya ucio andu maikirwo mehere kwina bomu mehere bomu unit igiuka ikimioya ikimutwara ona ku kianda rui hari nduria rui ruthia na erosion agatigwo milita ingetheti iguru no mutu no murugamu igithie giikio hau milita-ine rui thiinie ruku milita-ine ikihatithio ikiripuo aya tugikena muno muti ucio kiinaino ne dirigana aka experience ka uginyo umuthi uyu ka no rutu akiri tunini na ni hoto achokire twikimenya ko bomb ni twathondekaga bomb eri inywe ithui kwanyu ni kuri muti uria witagwo morning glory kimuti kigi kiriho kihua kiumiraga kia white na nikiingiragwo ni njuki thiinie kimuti kiu ni kia green fio no ni kiuma mahua ma white manene mako mahana gitoshi haria mbere uguo mugurukia riu mugurukia ucio handu hari hau tu haturaga hari ucio ni ukona bomu ucio ri nduthurire ndio tumeiri ihwa riu na ku thiini uri mwitu tuaga ugatua ugaturikiria mundu gikauma mayu kamwana wa muhura bomu kamuthako kega muno nginya na andu arika ritu Idere Holy Lion. Idai muno Holy Lion. Asema kusalimia kutoka Mwihoko. Salivika sana. Ali Mwihoko? No murie. Kanyo jiro kaudo kau. Ajira iri. He mundu muoi wa nduthi. Hari aria maragwirirwo ni ndege. Pole. Warajira he chari umwe mwe nake wa nduthi. Ari umwe wari maragwirirwo niki? Ni ndege yo. Ni ndege kuria Mwihoko. Ira ni twagegio ni mitino. Ni twagegio muno ni mitino ira. Heno ngirari wariri. Wa mugithi. Na ngari ya pipeline. Anona une Kenya riru. Ahura Kenya pipeline. Mona hau no hakakirehe gathina. Reo turakirbete kuigua ndege handu hagwitoki. Haria kiria Mwihoko. Na kuratuika hari kindu kirethwo na matiri maraneana ndiu kana makineanire black box black box ya ndege na negacuma gabata muno hindi yo thuthuria very very vital ni ta postmortem iyo ni postmortem ya ndege na nginya ndege ingigwa iria-ini mahuraga kambi ku Atlantic nginya magatiga makanyita ndege ingiurira ginya mitito-ini iria minene muno hindi aiguaga ndege ni guire kure Mount Everest matigagirira ni mabata ku carbon iyo ya ndege magatigirira ni mabata ku ginya riria magakanyita na ginya ona ndege ingihia ithire biu kau gatihiaga. That is right. Na ginya ona ingigwa iria-ini gatingiragia mai uguo kabamukaneanite tondu acio matingiuma ku black box urathiururuka ku ari ndege rari iguru ikimurika no ngiura rithi kama ni wewe umepata kachuma kadege tafadhali rudisha. Kama ni wewe uko na hiyo chuma tafadhali rudisha. Alacoke ndiu kani akinengeretwo ungikoni we ukiri nako ri thiu kaneane ukimere kaba magigucine kini ukineane gacuma kau gacuma ka ndege yene. That is right. Ni mutino urari ho ri ti wega gutigwo na gacuma kau andu acio ni magukirio ni thina muno. No, it is true. Riu ri acoka ageithio mundu gwitwo Steve Touch ananiambia matatu ya NTK Sacco KDE 248S conductor etagwo Kamau wa Wangari na nderetagwo Murima
bana asalimike sana kiriria thi seseni hakui nawe na wageithio ni mundu gwitwo Muebu ni ndage Muebu ni ngumumenya Muebu ti mundu kuri muthuri ngumenya ucio ajira ngugeithie muno aroiga kuria kundu gwitwo kwambira ni kuhoro ni kuhorere uguo tondu ri ni matura ma mucii macio one hu matikwendwo ri ngurutano egukiuga ngugeithie ageithie ni mundu gwitwo Runja wa Nyama ndageithika muno Runja ageithie ni mundu gwitwo Esther Karanja wa gwa Kairo arauga ageithirio mwendwa wake witagwo John Moya ndageithika muno kule gwitagwo Lititi iri kuria Mathira kama sikosei Mathira kana tetu yakale Macira unatari Macira Macira unatari Macira mundu matura makwa nyiro ngirigwa kuu ni matura magwitu Macira ni twathakaga ndiu ni thukuru iri kwihokaga na matatu imwe yetagwo Lititi A na ĩngĩ yetagwo Lititi B yoka ciumanĩte thutha thukuru icio na ngaitia hĩndĩ ya funky hĩndĩ ya rĩrĩ ya mathako thukuru yo ya rĩrĩ kwĩhokaga na Lititi A na Lititi B twetu matatu twĩrĩ twahanaine na kaingĩ thukuru yo twacemanagia na Uthaya Boys na either mauma Uthaya Boys either nĩ mahotagĩrwo Uthaya Boys nako ni mahotanaga ri matiakomboraga ngari icio ringi mutiacoka ukamona ringi ndionaga Lititi handu hangi ithuiri kuria Limuru ri matuko maitu ma withiri twaticagwo ni ngari ingi cietagwo ngurumo ri kiharo gatagati ri gwathira kiria gugikiuma kuo kana mathako ball games kana ni music kana ni judo kana ni whatever riu imwe yacio ri ngurumo ri yarugamaga icio ngwicira nicio ciari riri nicio ciari caki cia mbere na kugwitu na ni ciari njoe muno kiria cia thutha gwita kunyua mai thibiringi cia thutha ciari njoe ni cianyuaga mai riu kamuniuru ri afu riu muniuru ri ni wathondekeirwo bumper nene ringagwo ya Prado iko eri pampa ya Prado niyo ingiranaga wega na caki ona no uge ni imwe riu yaina ro bumper ru na thutha ni ginyuite ki nyuite mai wobbling meni igoke karugama kiharo gatagati runyamurukagia iguru ona rwimbo midegi mani cietagwo ngurumo riu kouri ndoi na kuu gwitu ri no kuri thukuru tu cia kawaida no kuri thukuru ciekuranire muno ta Limuru Girls ta Loreto Limuru ni thukuru ni ukucenya icio ni thukuru twaiguaga ona iritu makirwo mathome na hinya magoka Loreto na ndiga na ukamenya Loreto kuria yari iracokire kumimenya ndio guku inoro no ndiramionire riu ithuiri o kuma levels nini muno cia preliminary bitikaine ri no twagomanaga nao no tikaingi makoragwo makiina kira ithuĩ turaina riu tũina mĩthĩrĩgũ bene nyuĩ nĩ mũthĩrĩgũ Loreto mani yũkĩte na violin Loreto mani mokĩte mani na violin ũrĩguo mani makĩgambia kanyamũ karĩa gati genio kamĩigua mwena ũrĩa na wandĩndĩ tawara Kenya tawara mokaga Loreto-ri ni mokaga na full band kwina mundu rahura bass kwina kairitu karahura lead kwina kairitu karahura gatia uguo magoka mani makahura rwimbo atiriri na living in it's crazy na matiraina na instrumental mani ukona judicate mama hurira ugu mani no class yo marahura ri mari aika ni maramenya haria magathie gukora challenge ri ni magicemania na Alliance Girls Nationals me groove maraina Loreto Limuru na Limuru Girls ome groove kado na gutie na andu angi mara challenge kiu maraina o tutirama maidi na ithuire abotige na makiuma stage
Omundu mani alauma na instrument yake. Instrument yake ni yote omani. Na kwa hiyo tutahu halele saxophone. Na to violins, to saxophone. Ukamuthirigo wanyu. Muthirigo ri. Ithuĩ class iyo ri. Tuge ni 613B. 613B ri. Tuithuĩ ngenia. Twina kĩhĩtahĩtano gĩa thigio. Kwĩ high school ĩngĩ ĩtagwo thigio. Ĩrĩ okuo thigio. Kwĩna Kinyogori. Mani kinyamari. Kinyogori. Hĩndĩ Kinyogori rĩ kĩrainithio nĩ rĩrĩ nĩ kandenge ĩtagwo wa Maina. Ona ti mwarimu wao. Rĩu nĩwe soloist. Nĩwe soloist. Nĩ mũrutwo soloist. Ndio Loreto mani mandĩkĩirwo mũthũngũ. Ani Loreto rĩ. Loreto hĩndĩ ithuĩ rĩ rĩngĩ twĩ manguo. Na kwĩna classes nyingĩ kwĩ. Ithuĩ rĩ ũmenyaga rĩu ngũrani itũ biũ Mani na Loreto mathaa ma mũgwanja-inĩ rĩ ithuĩ Mani tũkĩerwo atĩrĩrĩ haya kwĩ mũndũ ciũrire thukuru cia ndũrũmĩrĩra rĩu tũgĩtua kũheo irio rĩ no mũhaka rĩrĩ mwĩtwo na rĩtwa ũkahũrwo raiti ũkĩoya ha mũgate na raiti ha soda. Na tugaga rũcinĩ tũgĩthiĩ rĩ twageraga ha Kamanga nĩgetha tuoye soda kana kĩrĩa kĩngĩ mũndũ egũkĩenda mũgacikia buti tũgaikia buti rĩu rũcinĩ nĩ woragio atĩrĩrĩ haya soda ama maziwa rĩu muda wa thaa inya-inĩ rĩ twĩ mastori kũu twĩ music rĩ koguo Mani Chari auga atĩ na hau nĩ ndeire mbaũ Mani kaba ingiugire soda Mani ndĩrenyua kĩria na ithuĩ tũkahũrwo tũraiti ha mũgate na ha soda. Ndio nĩ mũinĩte mũtingĩra mũtainĩte ogo mũrĩ na 11 nĩguo mũrĩrũma mũthuri mũthirigo wanyu rĩ watu nĩ tutwa Loreto tukĩingĩra ona mũtinaigua tukĩingĩra Mani tũroka tukebanga ona ihenya Mani mũthirigo rĩ mwambagia kũiguĩkĩra na gũkũ barataro Nigeria kanene ĩno kĩgamba kanegĩtwo Mũngarĩ etagwo Francis Mũngai Mũkiri. Francis Mũngai wa Mũkiri rĩ niwe watũhũragĩra kĩgamba at that time. Neyohaga gatene aure ithuĩ ongo tũraina thaa 8 rĩ twambagia kũhangana thaa 7. Mundu akagwo Mani akahana komando nona runyaga aruhutirwa runyaga gwekera aria ngufia iguru niguo ruthake Mani mukiuma stage ri twara Loreto Mani turoka ni tukumite muingire na muthirigo avu Mani ri murugao na Mani ingire ona turia tukiuma na mundu instrument yake Mani ni muma hata mwathi kuruta igongona hari wina gituko hari wina ruoya hari ungiogoithirie kamugathe gataramenyeka biũ kauma kau Mani ni mwarĩkagia ũkaigwo mwakinya mũra we come back genia help us to clear the stage wenye ani mũrekerie kau kwarata kuma na bad omen Mani nona Loreto ona matainĩte ngo thaa ciao cia ranji nĩ ciakinya Mani ukona ngari-inĩ yao rĩ maina gĩbathi kinene kana ũgĩtũraga ngwĩcia kĩrĩ oho mabathi macio maũthi cukuru gũtirĩ ũndũ mekaga kĩna ũthiũ burati ũguo nĩ ũkĩũĩ nĩ gĩko mũno. And do you know that is the ideal bus for school? For school icio nĩcio iko iria ideal ona ũngĩrora nginya thĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na ũrĩa ĩthondeketwo tũ stairs twayo rĩ nĩ friendly harĩ arutwo
Riu ri mani wona ira ria kinya ria ranji ukona mani mararutirwo buffet. Buffet mundu no urona mani mundu aruma tunini. Kairie tumweri tukahituka hairio hothe gakoya meroni na irigo maithiru tumeroreire oma. Ithuĩ fortunately kana ani fortunately ani ithuĩ kĩrĩa twathire gĩkĩmakia na itakĩkenda rĩu akaboka keragwo niĩ ndingĩenda gũkorwo ũguo rĩngĩ nĩ ndĩ ya Science Congress mũthuri ithuĩ twathire Science Congress kũrĩ andũ ogĩ mani na me resources harĩ chari cia Chinga Boys ciathondekete rĩrĩ kamacini ga kũbindi mũndũ disabled karathiĩ gagoka kagereire irio-inĩ gagatahia agagakinya na kũgũrũ gagoka gagakinya haha akarũma agagacokia gagoka gatahĩte rĩngĩ gagoka akorwo rĩu ũcio nĩ mũndũ wa gũkinya na magũrũ akorwo nĩ moko atarĩ akorwo naho nĩ magũrũ atarĩ rĩu no waya ĩyo yacenjagio ĩgoka haha guoko-inĩ rĩu akorwo nĩ andũ arĩa matakona control ya moko ta mũndũ hihi wĩna thĩna wa spinal cord ciarĩ na gakĩrĩa ciarĩ na kamacini kau haya ithuĩ twageretie mũno twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Waithima tondũ twathondekete kanyamũ ga gũkoroga itumbĩ Koroga itumbĩ ona kanyamũ ga gũkoroga itumbĩ tukoya kamota tũrĩa twarĩ twa radio cassette tukoya mota ĩyo tugacomora haha mbere tugekĩra kĩrĩa tugekĩra karũbaũ gaceke piũ ta karura tugekĩra rĩu ona wagekĩra onire gakagamba kũ itumbĩ thĩinĩ gakoroga itumbĩ kada cia ngirigaca rĩ na ndikwenda gũcigweta gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri wakwa ndainũka itũũra rĩ nĩ ciaugire gũthondeka bataraitha atĩ bataraitha ĩna nitrogen ciathondeka ĩrĩa ĩtagwo NPK ĩrathondekwo na indo na coro nĩ yakĩmerera nĩ organic cikĩoya mai ma ng'ombe igĩtukania na rĩrĩ mai ma ng'ombe nĩ ndiũĩ manga nĩmo marĩ humus cigĩcoka igĩkĩra mai maya ma white ma ngũkũ nĩ cienyũrĩte ũũ cienyũrĩte haha white igĩkĩra guo atĩ ĩyo nĩ urea haya cigĩcoka nĩ ciĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa nitrogen rĩ rĩu nĩ ĩkorwo mahuti-inĩ cigetha maboco na magũrũ kĩamba macio ngugaga na nĩ wĩtwo manungi wega igĩtukanĩria mbaketi-inĩ nyamũ ĩgĩkunĩkwo yeterere ya Congress ĩgakunũrĩrwo Chinga Boys nĩ twagĩkinyire nyamũ ĩgĩkunũrwo ona mwarimũ ndamĩacecire ũrĩ waigua mũhera mani ya gũthirwo ĩgĩitĩka rĩu andũ kwahĩa mũkĩhĩtahĩtano nĩ ndũ ĩyo ũkĩgĩa kĩũguo kĩũndũ rĩ ndiũĩ nũ wagũthire ĩgĩitĩka mani gwatuĩkire kũrĩa guothe gũgũcetetwo andũ marute matware rumu ĩrĩ ta handũ ta irathi ta ithatũ na kũrĩa mbere mathi maceti kũu tondũ gũtingĩikarĩka kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Has rĩu ndagĩka 14 itigaire mbere ya thinacara hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 14 maũndũ naigua rĩngĩ nĩ maritũhire mũno anokaigua atĩ maũndũ macio nĩ makũingĩhĩra ũkaigua atĩ hihi nĩ wagĩa na mbiru ya hinahi nĩ wagĩa na thabarĩ ũtarabangĩte nĩ wagĩa na ibata rĩa mĩtũkĩ arĩtangĩhota gũgweterera o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkona mbeca hihi mũico-inĩ wa mweri. Rĩu angĩkorwo ũrutaga wĩra na honge cia thirikari nĩ wega ngũhe ũhoro mwega, ũhoro wa MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ warutia wĩra a honge cia thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ ya guoko narua na mĩtũkĩ. Kũu gũtikoragwo maratathi, gũtikoragwo referrals, gũtikoragwo payslips ũbataraga nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũbataraga no thimũ yaku ya moko. Nĩ ũraheo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 iria irengagwo thĩinĩ wa mũcara waku wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system rĩu ndũkae kũmaka hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũranengererio kĩrĩa gĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Hihinya *531# *531# wĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩyandĩkithia, kana nĩ weekend, kana nĩ gatagatĩ ga kiumia, kana nĩ ũtukũ, kana nĩ mũthenya, ihinda o rĩothe *531# wĩyandĩkithie na MyMobi. Ũkwamũkĩra mbeca icio narua na mĩtũkĩ rungu rwa mathaa 24 tu, mbeca ikorwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko, wambĩrĩrie gũcihũthĩra hingia bata ũrĩa wĩnaguo. Thutha ũcio ũrĩcoka kũrĩha mbeca iria wĩyandĩkithie *531#, ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, namba yaku ya kwandĩkwo, kana payroll number, ona ningĩ namba yaku ya ID. *531#. MyMobi, quick cash bila drama. Kwa MyMobi definitely uko sorted. Leo ningĩ tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel. Aicera gũkũ bũrũri-inĩ na View Travel magwĩkĩre booking, magwĩkĩre transfers, magũthurĩre thabarĩ kũrĩa ũgũikara, agatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩbatara thĩinĩ wa icera rĩaku locally. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhũra thimũ, kwandĩka SMS, ona kana gũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp, wandĩkire namba ya 0703254254 0703254254. Wona weka ũguo nĩ gũkora maũndũ maingĩ mũno wendekithĩirio ha kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel. Toguo wika no ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa website, no ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa website ya viewtravel.com. Hũra thimũ, andĩka SMS kana WhatsApp 0703254254, kana ũcere website ya viewtravel.com. Kũrĩa gwa View Travel tũrakũririkania dream, explore, and of course discover. Rĩu nĩ thaa 11 thinacara itigarĩtie ndagĩka 10 tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro.
amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika meri ma wathani ndi wa Maina giko oi reure oka ndoyo nawe njiguaga wi wa Maina ni wa Maina maria metagwo Magotho na njirete kuri mundu wetagwo Eustace akoragwo haria oreteti haria Keno andu hetaga akanjuria ngothari ni ndu na vandu tire ni mariku niguo kamera ndige kwira no mundu gwetwo waria waka mutue kuria ri ndamutarire tondu wa kiamba Laikipia waria waka mutu no yusire araingira kiamba niguo oneho riu ri uhoro uyu ni mwega wakirira na ni uranjirire andu aria maramenya kirira maroka mamenyete kirira wega ri tingere wani ona tikama timo andu aria maratonya kumenya kirira ri ni kiambi kiogotho nio maratonya amona no mari tuika atonyi ndikire gatuma makoro maregeire hau ri nigetha riu nio rucio magako mari jeshi tondu megatagate ga thigari na jeshi matathi nita GSU kiambi kiogotho riu kuma hau ri ithe bara ya GSU ndikirwagwo nginya hamwe na jeshi niguo no muthigari wa kawaida ndeguthie ni urandeithirie muno muthenya wa ira riria uranjirire ati andu aria mararia gikuyu ri aria maraheana kirira ri ni maheane uria mariheanai kirira gio githutha hindi tondu riri hindi ciothe undu uri ukari nutumaga irumbi rioguo kana huo ciaguo kwa muhano kugikwa ni gukura ri ni matu magiaga niguo na riera rigacenjia na ukonega kwina huho mundu wothe agatira maitho akaiga he no muthe kana gwikinya ithaa ringi no gwika atia riu mbura gucoka kuringana iuri ona ringi ni ya mbembe ndagika 40 kana ithaa riguka ni oi niki tondu ni tumanire anake ayo makauge Ongeikira mucii wa mundu ri nduthi okorete muthe mwene kuo acha ukomba ukore kana guka gwe guku kana thogwe guku gakwire guka rio guku na toria maitu mukuru mutheko muthe etoro kana enda hala muthuri ungi na haha kana mugunda riu nona ni wathie makiriti wakora kana wakora nyina ugikona muthe no na aria wakinya mau no mametagwo makiriti riu naka mundu gwitwo wakirira ri niki ahuhute tondu kirira giki kuhuta ri nikiri mundu ugukioya ende kirira taru no ona tene ri ngithoma gikunjo handu ndaigire handu kiigaga atiriri kuri ndikia kwagirira inegene ri arutu a mundu gwitwo Jesu ati twakora andu mekohonania makiuga thiini wa Jesu marahuthira ritwa riaku no ndake mundu cia ngawitwo Paulu ndikandi vita kandi Paulu kuri uria ritwo bateho ati akimera atiriri mukikana andu maragweta Jesu na kugu mutikimenya ni aitu riu mutingikihura andu acha tondu riri mundu ureka kaundu gekohanana na kanyu ri mundu ucio ni murataguo ona gutwika ini ni manegenagio ni andu amakobagia nyimbo ciao riu ucio ni mukora kana ni muici na ri ngore na ria maraiyaga taoni muthenya ungi ndahana ta mundu uguthahia kana guthatia mundu niguo no mundu gukobia maundu atume ndumiriri na ndagakiiga riu ningi ni aheana mbia ati niwe Jeff kana niwe Benjamin kwa inoro ucio ni muito ucio no muito wa kuiya taoni mundu ukinya ndumiriri ihana tere raheanwo na ndarakuiya mundu ucio ndena mbara tondu tutingirwira kirira iki Benjamin acha ithuothe gutiri ukiui no kwahatiria ndumaine tucokie kindu kiari kuo tondu kindu giki ni kiorire ni giatairwo ni ndini na coba akamutuorogi makimenya kiria tuturitie na mutu ni kirira riu makime tukuheria kirira tutigirire irimo icio githomo coka tumahe undiri tumacenjanirie na unduire riu magitomia maundu maitu na magithondeka ruthiomi rwao ni ruo runene na ni ruo rwa bata muno gukira citu tio gwathio ngoigaga atiriri mundu urarigwo ni ruthiomi rwake ri ndakire wa ruriri ruriku rwa ruriri ruu tondu mucaina turitio ni gicaina niguo
na nĩ ũyũ ũrĩa igaga agĩthiĩ kũmĩa na gĩcai-inĩ igaga ona mũ Japanese atũrĩtio nĩ ũũ Japanese wake no mũgĩkũyũ agĩthiĩ kũmĩa atĩ nĩ araria ũũ nako igago pupu icio ti ũgũrũki nĩ kũrigwo wakũraga rũthiomi na ningĩ nĩ kũraga rũthiomi kana kau wakera kũpupurĩ nĩ kĩyunani kana nĩ kĩmbariki ndakũra nĩ kĩngeno wamwĩra atĩ andũ mwĩra nĩ kũmĩa tuna mũteithia gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana tuma na mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩcha mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Rĩu twandĩka ithano mbere ya thaa thinacara hwaĩ-inĩ githĩ tiguo hau nĩguo andũ ageithio mũno nĩ mũrutani ũrĩkũ mũrutani wĩtagwo atĩrĩrĩ ciarutani ndaigua ndũĩ nĩ hũgagia matũ wegega etagwo John Karanu na nĩ principal wa kũrĩa gwĩtagwo Gakũyũ secondary Gakũyũ kũrĩa Kandara. That must be ni Murang'a. Rĩu rĩ nĩ principal wa kũu aranjĩra atĩ rũciũ rĩ mena fundraising mena harambe maretanĩra meta BOM yo nĩ Board of Management na PTA arutani na arutwo othe athukuru wĩtagwo St Joseph's Gakũyũ Secondary School maretanĩra kĩndũ gĩgwĩtwo harambe ya gũcokanĩrĩria mbeca cia gũkũria thukuru o ũcio ũguo nĩ cia gũkũria thukuru ũcio ĩgakorwo kuo rũciũ Saturday tarĩki 9 na ĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Gakũyũ grounds agakĩnjĩra atĩrĩrĩ harambe ĩyo makambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ mambe meke mitha mathaa ma rũcinĩ kuma thaa 8 gũthiĩ ũguo rĩ harambe yambĩrĩrie ya Gakũyũ Secondary School magakiuga atĩrĩrĩ nĩ marakĩnyita ũgeni aikaria matũra ma Kandara na andũ arĩa angĩ a wendi mwega nĩgetha mateithĩrĩrie gwaka thukuru ũrĩkũ tũhote gũgĩaka thukuru ũcio wa Gakũyũ. Mwarimũ Njagoni rĩ nĩanyongerera kiugo njĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma atĩre nĩ agakorwo kuo kũu Gakũyũ. Very good. Etagwo St Joseph Gakũyũ. Thukuru nĩ ikũre tondũ ithuĩ kwanja nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ advocates ya thukuru igĩkũra for sure o nĩkuo twerekeirie ciana nĩguo igakora iharĩrĩirio kĩng'aratua onehu na o kũu kĩrĩa rĩ o kũu Kandara rĩ kwĩna kĩrĩa rĩu ti ndeto cia thukuru kwĩna mũndũ ndiũĩ ka ngũmwĩta ndagĩtarĩ ka ngũmwĩta atĩa ũkĩte na therapy ya kũrathithia arwaru njũkĩ makahona. Is it? Ndĩronire ka documentary kau mĩrimũ ĩno ĩturaga mũno rĩ na tuge for example stroke taribu cio mũraruta oira rĩ nĩ wa stroke arauga ndaraiguaga kũgũrũ gũkũ no rĩu nĩ athiaga therapy igĩrĩ o wiki agathia karathithio njũkĩ rĩu hena ndagĩtarĩ nĩ maronania ũcio nĩ mĩatũ rĩu aigĩte mĩatũ o kũu Kandara aigĩte mĩatũ rĩu ũrathiĩ wĩ mũrwaru agagũcagũrĩra na arauga ahũthagĩra njũkĩ iria ngũrũ nĩ aracimenya we nĩ aciũĩ rĩu hena mwatũ arathiĩ njũkĩ cia njamba rĩ ciĩtagwo drones rĩu arathiĩ agagũcagũrĩra mũno iria irathanaga nĩcio ndũikane workers the army no o workers acio metagwo drones tondũ nĩo mahũthĩkaga gũthiĩ kũmatha magĩũkaga nĩ aruti a wĩra generally na of course no magĩkuĩte matumbĩ nĩo makuĩte mbegũ cia mũciĩ rĩu nĩ arakĩrithia agakũrutĩra kamwe agakũrathithia rĩu arakũrathithia haha ngingo agakũrathithia ngingo andũ kũheana ũhoro ũtarĩ wa aca ona nĩ documentary by the way no wega kũheana rĩrĩ credits kũrĩ NTV nĩo marekĩte documentary ĩyo rĩu arathiĩ wathiĩ wĩ mũrwaru rĩ ũgathiĩ ũkanyitwo haha ngingo ũgakũnjwo ũguo agakũrutĩra kanjũkĩ kamwe agakũigĩrĩra haha kahihinya rĩ gakaratha chwang ĩkagĩa tiriga ya gũthĩnio
akagiagia agacoka akareka mũguo ũcio ikaikare agakũrathithia haha kĩero twang agakũrathithia ng'ong'o twang rĩu thutha wa ndagĩka ta 2 ndiagũtheka agakũruta mũguo ũcio agacoka agakũhaka gatawa kanini nĩgetha hatikaimbe anti-inflammatory ta makandũ nĩ marahona nĩ marahona mũgwĩ wa njũkĩ o mũgwĩ nĩ 500 nĩguo kana njũkĩ nĩ thina njũkĩ yakwa twarie rĩu ũndũ ũngĩ tũbakiina nĩ ũndũ ũngĩ serious o mũgwĩ nĩ mabai ũgaithiĩ ũgakĩrathwo karathwo of course tũruo tũu tũkoragwo twĩna tũtambi na tũmbũkire nĩ tũrĩ triggers twĩkĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ na venom ĩyo nĩ ĩkĩraga triggers nĩ henũraga mwĩrĩ nĩ henũraga mwĩrĩ ũũ atĩrĩrĩ nĩ ta mũndũ ũrenda kũhurũka akahutio nĩ thitima ũrĩa akahutio ha gĩthũri nĩ kũrĩ triggers cigĩa mwĩrĩ cikamakia ngoro ya makarĩ ĩgathiĩ na mbere na kĩ kĩrĩa ndĩretigĩra rĩ nĩ andũ mone tarĩ biacara njega mambie kũrathithia andũ nginya mĩrimũ ĩtagĩrĩire kũrathwo mũndũ ahĩnguo akarathwo nĩ njũkĩ warĩo nĩ nda ũkarathithio njũkĩ wate hinya handũ ha cũrũ wa mandacũ ũiguaga kũrĩ andũ mararathithania na nĩ mũndũ angĩrathwo nĩ njũkĩ wega no anenehe mũndũ wa gũte hinya rĩ ũmenye ndũngĩkĩmũrathithia ngingo ndaigua mũndũ mũrwaru kũgũrũ ararathwo kũgũrũ matemo mathira hacara tũigue twamũkĩre matemo mathira tũgũcoka na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa nĩũcoke tũrathũa niĩ njĩtaga njũgũna irio Jomo no karute wĩra ũcio niĩ njĩtaga karute mũkũrirwo ngundi rĩu nĩ thinacara mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushie watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Ni thinacera cia hwaine matemo ma mohoro. Wajoria tauni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na gĩikaro na maabitha rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA na itanya rĩa gũtaũkwo makĩria nĩ mĩtaratara ya rũhonge rũu na ũrĩa mangĩhũthĩrio mĩrĩhĩre ya magoti. Na gĩikaro-inĩ kĩu onjoria acio nĩ matarĩirie rũhonge rũu mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo hĩndĩ ĩrĩa mararĩha magoti kũrĩa maabitha rũhonge rũu meranĩire atĩ nĩ mekũhũthia mĩrĩhĩre ya igoti kũrĩ Akenya. Mwandĩkitũ Gĩthui wa Irimũ nĩ aratarĩria. Gĩikaro gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ kanitha wa CITAM na kĩrehete hamwe etĩkia na onjoria magacemania na rũhonge rũrũ rwa KRA rũrũgamĩrĩirwo nĩ maofitha aruo a Nyĩrĩ. Sisi kama kanisa tunaamini ya kwamba wenye biashara wakibobea ama wakikuwa sawa katika biashara zao, hata kanisa linabarikiwa kwa ajili ya hiyo. And because of that, we came here to have this conference to enable that business people in the city of Nanyuki can be helped in matters tax compliant. Aingĩ a onjoria makĩria arĩa nini mokĩte gũthererio maũndũ matiganĩte ma marĩhi ma igoti marĩa maugĩte matũnganaga namo makĩria rĩrĩa maraheana riboti ya biacara ciao. Mostly it was all about process of claiming the refunds and how we should be treating VAT on credits we receive
on advance payments from customers. We would like KRA to be coming down as the way they have done so that we can be having one-on-one interactions. I had an issue myself on withholding VAT payable not being credited, but I got my answers from the desk where they will also do a follow-up. And I must say, besides this meeting, KRA to our company has been like friends, I would say, because they even do courtesy calls. So KRA has really changed. Muikariri gitu wa bodi ya KRA Nderitu Muriithi augite ruhonge ruru ruri na muoroto wa gukinyiria a Kenya ndumiriri gukuhi nao matura-ini niamu aingi a Kenya matikoragwo mathereirwo fiu ni murutire wa wira wa KRA. Citizens in their individual capacity and in their businesses, they would like tax to be predictable so that it's not changing too much. That way they are able to plan. Number two, they would like it simplified so that it is easier for them to comply without too much cost. Muoroto wa gikaro giki ni kuiguithia a Kenya makiria gukorwo makiriha magoti. They would like fairness, that the way we apply the law is fair to all and that all of us participate in financing the state so that the burden is not on a few. Inoro FM de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Mubunge mutumia wa kaunti ya Kirinyaga wakiri Jeri Maina ni akomithitie giko kia wagi wa wigerereki kira kiracungereire gikuo kia mwanake wa ukuru wa miaka 25 uria ni muthaki wa mubira thutha wa kuima motungata ma urigitani thibitari-ini ya Kutus. Akiaria gikaro-ini kia bunge, Jeri ni ahinyiririe thirikari ya kaunti iyo etaririe kira kiracungereire mwanake ucio kuimwo motungata ma urigitani ona thengia gukorwo muturire wake urari hatikaine. Mwanake ucio aragurarire magithaka mubira na thutha wa runake kumuguthukia thibitari-ini iyo murangiri ararega kumahingurira kihingo ni undu wa kwaga kandi ya SHA. Thank you for your indulgence, Honorable Speaker. I'll be very restrained because I do intend to seek a formal statement in regard to this. This is a matter that has come up and is unfolding as we speak. I'm informed that Clement Kioi, a 24-year-old who collapsed while playing football at Kutus with fellow young people, was rushed to Kutus dispensary but was denied treatment on the allegation that he had not registered for SHA. Unfortunately, the fellow youths tried to rush him to a private medical facility, but he succumbed on the way to the facility. Honorable Speaker, we were discussing Kara here yesterday, and as county governments are demanding for further allocations, we do know that healthcare is now devolved. They should not be failing the people of Kirinyaga County. As I pass my condolences to the family and urge the residents of Kutus and by large Kirinyaga County to be restrained and calm, we also must have a thorough investigation and the person responsible for denying Clement access to urgent medical attention must be held culpable. Thank you. Mwikuiro mwe wa woici ni aikitio ngono ni maabitha borithi kaunti-ini ya Kajiado kuria arathie na mbere na kuhonia nguraro rungu rwa urangiri munene wa maabitha borithi mbere ya kinyitio igoti-ini. Mwikuiro ucio aratongirio bara Kiundutho ni atwarithia nduthi tauni-ini ya Kajiado thutha wa kunyitikana na nduthi ya woici. Mwandĩki wa Cuka wa Kiarie ni aratariria. Atwarithia a nduthi kuma tauni-ini ya Kajiado maumururukite na kuhinga barabara nene ya guthie na Manga magitetio ni kuongerereka gwa ciiko cia uici wa nduthi mwena uyu. Matariirie makoretwo makiiywo nduthi o kiumia na mageria mao ma gucikinyira makaringa ihiga. Pikipiki yangu ilipotea mwezi wa 4 Square. Kuna watu waliingia wakaivunja, ikatolewa tukaripoti, hadi saa hii sijaipata haki. Ilikuwa inapakiwa, mimi nilikuwa kazi ndani kuangalia kwa CCTV, watu waliingia wakavunja steering, wakasukuma nje, wakaenda wakaigurumishia huko nje na wakatoroka. Kuzia pikipiki kwanza hii miezi 2 imepita imekuwa iko juu sana. Karibu kila siku bike inaenda. Igiko ya ica ikuhi arikia mwikuirwo mwe guikio ngono utuko wa gukiaira ndeto iria maugite ikinyaniirio kurumirira unyitaniri wa atwarithia a nduthi. Mwenyewe mali alikuwa ni kama alikuwa starehe zake akaamua kuendea bike. Sasa kufika akapata bike haiko. Kuangalia kwa kamera akapata hiyo bike hata haijaenda muda mrefu. Ndio akakimbizana mpaka Enjula. Jamaa akageukia Enjula akakuja kushika Mashuru Road. Kushika Mashuru Road. Ajui barabara Mashuru kama pale mbele kuna bumps na hiyo kona. Si ndio akapiga hiyo bumps iko hapo na hiyo kona. Wenzake wawili wakaruka, dereva mwenye alikuwa na hiyo bike akaanguka na bike. Thutha wa mwikuirwo uyu guikio ngono, Danerisha kuhofanirio ni atwarithia ya nduthi mbere ya maobitha borithi mekinyitie na kumuteithura na kuria riu aramukira urigiti ari moko-ini ma maobitha borithi. Tunataka kabisa ushirikiano wa ofisa wa usalama ili tuweze kuangamiza hii jambo ya wizi wa pikipiki hapa Kajiado. Kitu kingine
ingine ambayo ningependa kuambia county commissioner na county commandant ni kwamba our OCS ambaye ako hapa Kajiado saizi tunapata ripoti ya kwamba anapigwa transfer. Sisi tungependa kuomba ya kwamba kwa sahihi kwanza asitishe hiyo mambo ya transfer hadi kesi kama hizi ziende chini, kwa sababu OCS tumekuwa na ushirikiano mwema na yeye wa kufuata hizi pikipiki ambazo zinaibiwa, na kama saizi ataondoka tunaona ya kwamba tutaanza zero. Nekumana na uguo moritia honge cia ugitiri kugacirithia ugitiri mwena uyu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngũkwamũkĩra na ngũririkanie tũrĩ kiumia-inĩ kĩa breastfeeding week na theme ĩrĩa turauga ya 2025 kũringana na rũhonge rwa WHO kana World Health Organization turauga prioritize breastfeeding, create sustainable support system. Rĩu ũguo nĩ wega nĩgetha mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa atumia manogaga na ihenya. Tareke Nance Joyce Nyathira atũteithirie gũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ mahinda marĩa ũbatiĩ gũikara na mwana waku ũkĩmũongithia. O tũgĩthiaga na mbere nĩ wega kũmenya mwana kuonga to mĩeri ĩyo 6 tugire kuonga. Wona mĩeri 6 rĩu mwana ũcio nĩ akoragwo anenehete, nutrients igathiĩ ikiongererekaga ũrĩa mwana arakũra. Koguo rĩu nĩ ikinyaga ihinda rĩa introduce a diet to the baby. When you're introducing a diet to the baby, ndumo introduceaga o rĩmwe mũcere, ngima, mũkimo, githeri, aca. Tuthiaga stepwise. Twambagĩrĩrie na gatunda, no wambĩrĩrie na irigo, kana wambĩrĩrie na watermelon, kana wambĩrĩrie na icungwa, but to advise mũtumia akamũhe rĩmwe at a time. Tondũ no arĩe itunda, no mũtukanĩrie ta rĩngĩ ũrathondeka ta fruit salad. Athũkĩrwo nĩ nda, ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ kĩmũthũkĩire, ndũngĩmenya kana nĩ icungwa, kana nĩ melon, kana nĩ irigo, kana nĩ ibabai, ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ kĩmũthũkĩire. Koguo ũkamũhe itunda rĩmwe one at a time. Okorwo nĩ ibabai, ũkamũhe ibabai peke yake. Ũka-observe ũrĩa ibabai rĩu atolerate, nda yake ya tolerate. Nĩ arĩa, nĩ arite ndanatahĩka, ndana-react kũgĩa thundo kana mĩnyegerera mwĩrĩ kana ũrugarĩ, ndanahara na nĩ rĩa retain. Na the next feed mũhe itunda rĩngĩ ka avocado. Ũka-observe ũguo ũkathiĩ introduce-ĩte kĩndũ kĩmwe ka amount kanini, tondũ bado no arathiĩ na mbere na kuonga. Ndũgatigithie kuonga tũgũthiĩ na mbere kuonga nginya 2 good years. Mwana ũcio akona mĩaka 2. Njiguaga kũrĩa nginya mũngithagia mwana ena mĩaka 5 agathiĩ thukuru, akiuma thukuru mbere ya anyuĩte gĩkombe gĩa cai nĩ ambire kuonga. It's so good, hatirĩ thĩna wa mwana ũcio kuonga even that time. Okay, maybe socially no one ti wega, mwana rĩu nĩ akũrio nake nĩ endaga gũthiĩ akĩgraduate-aga rĩu nĩ atiga gũtuĩka kana, rĩu thukuru nĩ mũndũ wa kũnyua cai, nĩ mũndũ wa kũnyua cũrũ. Socially nĩ ũkuona rĩngĩ ti wega kuongithia mwana ũcio, but if it's possible no ũmwongithie hatirĩ thĩna, but nĩkĩonge very well for 2 good years nĩguo tũka make sure ena ũgima wa mwĩrĩ mwega. Within those 2 years rĩu onake rĩu no ikare thĩ ũmwĩkĩre gathani harĩa na akehe irio no kana nĩ anina. Na hĩndĩ ĩyo bado ũkĩmũ-introduce kĩndũ kĩmwe ngima na iria, ũkona nĩ aretain wega na nda yake nĩ atolerate. Kutolerate ni kuonania ndanatahĩka na ndaraharo na kĩoro ti kĩũmũ. Nĩ nda yake nĩ digest kĩrĩa ararĩa na gĩkauma ta waste gĩkama waste ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tugaga hena 3 P's cia breastfeeding. P ya mbere ni practice. You practice. Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ũyũ ũndũ, ona gũtirĩ mũndũ ũyũ ũndũ, nĩ gũthoma ũthomaga ũndũ na ũka-practice nĩguo ũgatuĩka perfect na ũndũ ũcio. So P ya mbere tũmĩtaga P ya practice. Practice to breastfeed, practice to do this, practice to hold the baby, practice to bond with the baby, practice what to give the baby. Uka-practice. Then the other P tũmĩtaga persistent. Uka-persist ũndũ ũcio. The more una persist leo na kesho na nini, unaendanga ukikuwa good in it. Aurora persist
kuongithia noguo guthii umenyete kuongithia noguo iria riguthii riumite na kutuika patience. Pia gatatu ni patience. Be patient with your baby, be patient with yourself, be patient with your milk letdown. Toginya ati ni urongithia mwana ati uhanane na mutumia uria. Kwi mundu iria riake ni ringi, kwi mundu iria riake ti ringi. Ndukehananithie na mundu, we mwenyewe practice, be patient and be persistent. With time your milk will be enough and will be enough for your baby and all will be well with you and your baby and your family. Banikore sigitugaga 3 E's. The 3 E's ya mbere ni early initiation. Immediately wagia kana kaigiriro handa-ine kagia urugari na ni wa stabilize gekire nyondo-ine kabiririe kuoga, kabirie kustimulate iria milk letdown tene. It will be good for the baby, gaining immunity, gaining weight, gaining nutrients, feeding very well and growing well. The other E is exclusive breastfeeding. Exclusive ero ndukamuhe mai ma cumbi, ndukamuhe mai ma sukari, ona kuria ngimuga mwanako ni aregetha ndimuhe gripe water. Breastfeed the baby. The more you also drink water, your milk will also have enough water and the baby dagukorwo na uhoro ucio wa kwegetha na ki. So ndagubatara kindu kingi. Exclusive breastfeeding, make sure it is at 6 months so that mwana ona withina bena ko develop wega. Then there is extension of breastfeeding. Extension you turauga now because you have started weaning the baby at 6 months and the baby runia raria wega ona no anine githani kia mucere, no anine kabakuri ka ngima ya iria, no anine ngwacĩ ya iria kana ona nduma kiria giothe uramuhe. Tikuga atiri mwana ucio ndarabatara kuoga, arabatara kuoga for the next 2 years niguo ugima wake wa mwiri uthi na mbere na gukorwo na njira njega. Muthikiriria uguo niguo turatiriha wiki itu kana kiumia giki tukoretwo nakio gia kurora uhoro wigie breastfeeding. Twana tuonge na makai mere na tukore tukiendegwo ni Ngai ona andu. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na uikare wega. Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mugunda-ini waku. Ongerera magetha makiria ukihuthira dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria ni nguthi hari kuhukia tutambi na kunina mirimu iria gumagira mimera. Dawa ya Herol Plus ihukagia tutambi ta ngũnga uremi-ini wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus hari nyanya, Diamond Back Moth hari kabici na ome hamwe na muthwa uremi-ini wa mira na muguka. Pico Carb ni dawa ya kunina mirimu ya Alinalate Bright hari waru na nyanya na murimu wa Purple Blotch uremi-ini wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazol ininaga mirimu ya mbaa na kimuhu uremi-ini waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ihukagia mirimu ya kimuhu uremi-ini wa mbale na ngano na mirimu ya mbaa uremi-ini wa waru na nyanya na ikanina maroro maria magumagira muguka na mira. Dawa ya True Star ihukagia mirimu ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee hari kahua. Ni undu horo makiria hura 0726 245354. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Gorono ya Wojoria, ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Ruhonge rwa ungania wa magoti bururi-ini KRA ni rwaniriire kuhingura ruhonge rweru na rwa gutura tauni-ini ya Eastleigh guku Nairobi kwambiriria mweri ukite wa kenda ari njira ya kugacirithia motungata maruo oro undu umwe na kuhura njeki biacara tauni-ini iyo. Muikariri giti wa bodi ya KRA Nderitu Muriithi niwe waniriire uu hindi ya kigomano kia ngwataniro ya onjoria kuma Eastleigh. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa ngwataniro ya onjoria Eastleigh niwe Mohamed Mero ni atugiritie ikinya riu akienda guthie na mbere ndereti igie guthingicirwo kwa magoti mabiacara-ini ikorwo igikirirwo. When you pay a bill today in a restaurant, the taxes are already made known. Why can't the taxes be paid at that transaction
point. And we have seen it work with what we've been doing with the betting sector, where the tax payments happen simultaneously with the transaction. And that makes it so easy for everybody. So that when I pay for my meal, the 16% that is VAT, at the point the transaction is being switched, should directly go to KRA. Ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa uthondeki wa indo guku bururi-ini rwa Kenya Manufacturer Sector ni rwaniriire mitaratara mieru ya kuhe maruri indo ari njira ya kugacirithia ucindani munene wa motungata mao na kugacirithia ona wendia wa indo icio thoko-ini cia kimabũrũri. Mũrũgamĩrĩri munene wa ngwatanĩro ya athondeki a indo ya Kenya Manufacturers Association nĩwe Tobias Alando atarĩirie namba nene ya agũri makoretwo makĩhĩmbĩria indo iria irakinyanĩria mabataro mao oro hamwe na gũthĩngĩcĩra riri wa marĩa matũrigicĩirie. If you look at all these costs, there are three different products. There is a bleach, there is unbleached, and there is a craft liner. So the bleached products, total costs, the ones I've mentioned in terms of taxation, comes to around 40%. The unbleached packaging products comes to around 50%. The craft liner, the total taxation comes to about 100%. So already, if you compete with someone producing these three packaging materials in the region, you cannot be competitive. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi a mĩciri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathingatĩte thirikari ĩcũranie kũgacĩrithia thoko ya magetha mao amu makoretwo matekuona umithio kuma kũrĩ ũrĩmi wa mĩciri ĩyo. Aya marĩ nĩ arĩmi arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti ya Kirinyaga Johnson Mũrĩithi. Karima mĩciri input igũrũ athiko bataraitha tũragũra ngiri 3 ngoni ĩmwe rĩu athiko ene mĩciri kilo ĩmwe ũragũra ciringi 20 ũragũra mũno ciringi 30 rĩu eka mathabu ũcio kona gũtĩ kĩndũ ũrona nĩ kũrathi athara. Ngorono ya wonjoria. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩyo yatũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts No turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya showa Yumagarede Juguna na karibu maigira Kada dhima ona ekatumamenya maundu maingĩ. Thank you Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Utare na wiru wa ngoro inywa
mukura oinyware amweoke igororue mutikana rathime mwetigeirie waya gukaura ihura ni Ngai kena Ngai riria mukura thima aria othe nyumarero ni Ngai maria nini na nene marathimei utare na wiru wa ngoro Israeli shugoichi Yei mugatugate Ngai wanyu Nodi kwenda muthianene muno Kena Ngai riria mukurathima Aria othe nyumarero ni Ngai Maria nini na nene marathimei Utari na wiru wa ngoro Iria giatuma jario Kwa gwendo menye ire kora yumono no ukikajiokera urudithie nene kamarathi maiteti geirie kena Ngai riria mukurathima aria othe inyumarero ni Ngai maria nini na nene marathimei utari na wiru wa ngoro Utari na uru wa ngoro agetagwo Bernard Gatuthu ruritagwo reke huhe karumbeta muthuri ni kuhuha karumbeta kehuhe karumbeta na no wega kahuhere tuhu ndiga kahuhere tuhu it is true niyo hitagwo biu ya mgambo is it yes biu ya mgambo ikiria kuna jambo eti ikihuhagwo uguo njirio gugeithia ni riri ni muthuri etagwo Mbogo Mbogo ri akoragwo nduka etagwo Ngururi tuma nake hau hambira hituka ri ndamuona kihiuko anjira atiriri we ngeithi acia mukira anjira atiriri icio na ti ciaku muthuri ni cia mundu gwetwo Karwimbo oneho ni ndageithika muno anjira ngugeithie ndacoka ndero ngugeithie ni muthuri ungi wetagwo Wasami wa Wisam Wasami gatagati ka maundu mangi maingiri aturite ari muinithia wa kanitha wa Katoliki akore gwitagwo St Charles Lwanga ari mwarimu wa riri mwarimu wa kwaya St Charles Lwanga ajira ngugeithie muno ni ndi mwita Wasami wa Wisam ni tondu niguo ndamumenyire agitwo at that time ajira ngugeithie ndacoka ndatumwo na ngeithi o ingi ni mundu witagwo Waweru wa umoja serious kuria rimuru Waweru wa umoja serious akijira ngugeithie no mugeithanirie kuria kwao ni kwa Mr and Mrs Kamau kwao ni kuria gwitagwo Kadutura ni kuria Rungai rwa Naikuru akijira ngugeithania kundu kuria ngeithi cio ni ikinye ngeithi cia kana ndanegirwo ngeithi ingi ni muthuri witagwo Nelson Maina wa Elgan bwana Karori wa Maina yes sir ageithike muno nake mari o kuria Erogoni
Amario kuo. Barathondekera arĩmi indo ciao. Bio. Ya mathondekere. Anjira ngũgeithia mũno. Ndakae gũikũrũkia ikĩro cikare o hau irĩ. Ndageithĩka mũno. It is only fair. Yes. Especially ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ, surprisingly ũmũthĩ ũyũ rĩ. Do you know kĩrĩa gĩtũmaga wone kambuni iria cirĩ ngumo mũno cikĩendia indo ciao mũno rĩ? Nĩ nĩkĩ? Ciendagia goro, tuge kwa mũhiano rĩ, maize jam. Acha tigana maize jam. Kĩndũ ta Daily Meal. Daily Meal rĩ, no ũkore cia kambuni ta icio rĩ, nĩ kĩndũ 2,900 gũthiĩ nginya 3,200 hau gatagatĩ-inĩ kũringana nĩ kũ. No nĩ ũkuona Daily Meal o ingĩ ya kĩndũ 2,100. Uga difference ni nene muno. But still no wone mũrĩmi akĩgũra Daily Meal ĩrĩa ya goro. Ĩrĩa ya goro, it is true. Nĩ nĩkĩ? Quality over quantity. Ati andũ aya marakũnengera kĩndũ gĩtarĩ na compromise ya quality rĩ, gũthũkĩtie ũrĩmi wa Kenya. Gũthũkia area, gũthũkia completely. It is true. Ati mũrĩmi rĩ, ongo nĩ tũirio twake twa ngũkũ agũra rĩ, no mũhaka acoke agũre mbembe, athĩe njenga nĩgetha atukanie, ahũrithanie na irio ici. Wanyita agĩetha energy. Kana rĩngĩ ũkaigua mũrĩmi ũyũ rĩ, nĩ arethere supplement ingĩ agekĩra irio-inĩ agũrire cirĩ complete, cirĩ whole meal. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Nelson icio mathondekaga rĩ, ndakae gũkĩgũithia ona gũtuĩka we mũno ti wa irio, nĩ wa indo ici ingĩ ciothe cia ũrĩmi na bataraitha, endagia ta bataraitha. Nĩakũnjĩrĩte ngũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Gwitũ mũndũ ũrĩa ũcio wetagwo Wawerũ, mũndũ ũrĩa wa gwitũ wetagwo Wawerũ rĩ, nĩ ũrĩa ngwĩraga warĩ mũhunjia, na ndiũĩ kana no ahunjagia. Ũrĩa wetagwo Wawerũ wa Umoja. Wa gwitũ wetagwo Pastor Wawerũ Kĩrorerwa Gacagaca. Na aragia na kamũgambo. Eni rĩu nĩ mũkũhunjĩrio nĩ Pastor Wawerũ Kĩrorerwa Gacagaca. Ndoka nĩgetha ndĩmũhunjĩrie no nĩ tũkwamba kũina. Warega wĩra ndũkũrĩa nyagura warega wĩra ũkũrĩa mwĩkonoto aragia ũguo nĩkĩ? Nĩgũ project. Kamũgathiĩ hanene. Nĩ akinyaga handũ akabuia. Kũrĩ ndĩmeciria matubaga na ngwĩciria arĩ okuo, kũrĩ ndĩmeciria matubaga arĩ o mahunjio-inĩ, akiuga ndĩngĩ ahunjĩtie, akiuga atĩ namo maandĩko makauga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgacera kwanyu mũkamwĩra gĩa kũrĩa nĩgetha ndakaringithie magũrũ thĩ. Agĩcoka mũndũ akĩruta thambutha, akiuga maandĩko macio no marauga atimia mũrĩage thambutha mũgaciara mahatha. Ũkĩmenya ici nĩ cia buia. Ndikumũthomera maandĩko, ndikumũthomera Bibilia ũmũthĩ, ona inyuĩ nĩ mũĩ gũthoma ng'ombe nyinyi. Pastor Wawerũ Kĩrorerwa Gacagaca. Ũndũ kũmuona mũgeithie. Arĩ ũngĩ ũcio ndarĩ mũhunjia, agarĩ motivational speaker, augaga kaũndũ kamwe na niĩ ndĩramenyire kiugo kĩu kĩrĩ kuo. Augaga akauga atĩrĩrĩ, good morning, na inyuĩ mũkamwĩra good morning. Rĩu nĩ ũrĩa niĩ ndaigua rĩu tũrĩ anini, no ndiũĩ nĩkĩ augaga na Gĩthũngũ. How are you? How are you? Although there are some symptoms which symbolize mabosity. Rĩu twamwĩtaga mabosity na watimia akũrũ mamwĩtaga mabosity. These characters in every village. Omenya atĩrĩrĩ. Ũngĩ bado no umugaga anga Gen Z Goliath. Harĩ mũthuri ũcio rĩ, Goliath ũcio akĩrĩ kana
aya ngai gwitu ni kwari muthuri wari munene wetagwo Gathinga na ari mukurino ni Goliath ucio muga guku munene ri akiri kahuni hari muthuri ucio nona agaithagia mundu atirere guku riu niguo kokomwe ruhi nuona akomete giti-ini 3 kiria kiri cushion ithatu eigiriire hau ri mutwe ri etirite na armrest na maguru ni akinyite thi mwena uri ungi wega comfortably undu tumarutu ekete iguru ndahutiti armrest ya mwena uri ungi murango ri kai nuona turathi cia kanitha iri ikoragwo iguru akiri we bacuragia karabai hau tawa wa karabai uria wa pressure lamp we bacuragia wega biũ na ndangĩoya magũrũ iguru agekĩra o harĩa turathi-inĩ ũguo tukiina ri akihura ndarama ri ona akihura ndarama mani wona tarĩ nyota arahura ndacuragia ndarama amenyitago ndionete mundu munene uguo ndagaithika muno ni mundu witagwo Murago ndagaithika muno Murago witagwo wa mami acio ni akwanyu acha acio matwarithagia ngari KDA 598N ya GMT Sacco GMT ni yako ni ya Murang'a kana kigu I think ni na ku Murang'a gwĩcia ni ya Murang'a ukwanyu ni ngari iriku ithia Njuguna Gwito ndwe ne nyingi cia gwito ngaru cia kwanyu iria cingirana haria hambira ni kuri ngari cingiraga hambira kana inyuothe muigagwo hau kiria along the highway mukambata ndwe mani weno ono ngitukirwo tari ngitukirwo kuri ono ngithi Nairobi yo hinde ikombe wega uriyo handu hakuya taxi kuri 3,000 akirio kuingira mabathi ma Busia na ni 8 ukigira bukinya githi Uganda witene kwe matatu cia icoya cira uja aca hagi icoya kuma guku Nairobi ukari haigana ukaigwo gwitu itagwata Sacco kwina 3 imwe itagwo Lina Sacco Limuru na Robi Sacco ni kwelikana Likana ni yakwanyu Limuru Kangemi Nairobi Likana ni kuri Everbest Sacco yogũcia hindũrĩ wa mĩigua Everbest ndimeiguĩte icio ithatu ri nicio cikuaga gwitũ rĩu icio citonyaga Limuru thĩinĩ cikuagĩra kũu kĩwanja kĩa Limuru ri cikuagĩra kũu ciĩkanda ĩngĩ ĩkĩraga andũ ndĩkũhe rũgano rwa ĩtagwo Munyua Munyua ndĩkũhe rũgano rwa Munyua Munyua twathomaga nake kĩrathi kĩmwe ndĩkũhe karũgano gake ũguo ndĩkũbangĩra gĩathĩ mwena ũngĩ wa Ndenderu ri niho haku ĩno ya mwena ũyũ wa Ndenderu gũthi na Limuru road ũthiĩ igathi ikambatĩra harĩa Ndenderu ikambatwo Limuru na kũrĩa St Paul hau nĩ nyonaga ikuga ciĩtagwo Kĩwarirũ niho Kĩwarirũ ikuagĩra njamanagia na Kĩwarirũ Kiambu anga nĩ Kiambu Limuru wa Ngigĩ nĩ rĩrĩ one Kiambu wa Ngigĩ Limuru na Rũnĩkũ rodio nĩkũ citagwo Kĩwarirũ ikoragwo bara ĩyo cia rutio ĩyo nĩ rutio ĩyo ageithio nĩ Simon Wanyoike Wanango nimesalimika sana Simon nĩ Wanango Simon nĩ ndĩmũĩ Wanango arauga ngũgeithie mũno ndageithĩka kũrĩa gwĩtagwo Naivasha East na twĩna ũhoro ũtarĩ mwega ona hanini wakĩaragia Naivasha ndeto iratũma tũrakare mũno citarĩ njega ona hanini cio ti ndeto njega andũ acio matongoragia rũgongo rũu rĩ Wanango acio na Ikuru rĩ wega matũrorere harĩa ma mwaki nĩ haganirwo nĩ haganirwo mũno handũ hau gũtiragirio no rĩrĩ twana rĩ tũrekwo twambe tũthome ciana ithome na ciaga gũthoma rĩ ciĩregere rĩ nĩ irekwo cikare mĩciĩ cikare kwao hapana mawaganu mau tũronire na hau mũthenya ũngĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanango na atongoria rũgongo rũu rĩ na by the way nĩ njiguire mũrata wakwa wĩtagwo John Mututho
akiheana kaundu kega muno igatiriri ithuĩ nĩ ithuĩ ta aciari ona twagĩte handabu ya ũreri nĩ tũtuĩkĩte very careless tũrĩ kana ke kana kari jaka mĩaka 15 gakarigithia kũrĩa kangĩkorwo no gakarigithia na angĩkorwo nĩ gagũka ũmũthĩ na rũciũ kaumĩre noke kaumĩre rĩ ona mũciari no afĩrĩte rĩu mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Simon Wanyoike Wanango ageithĩke mũno na matũrorere handũ hau tondũ nĩo makĩrĩ rũgongo rũrĩkũ. It is very true. Nĩo marĩ rũgongo no ageithio nĩ Steve Gwadaru ndageithĩka amesema kusabahi nimesabahika mimi bana nishabahika na kwĩna rĩrĩ ati na gathweri ndũtahĩtie gathweri nĩ ndĩkoĩ ajua sana nilikuwa nakaa pale Tanzania ndio ambapo lazima ungejua na kuimudu lugha lazima ungejua na uimudu lugha ndio sasa uweze kuweza kuwasiliana na wale wanagenzi bila shaka sasa ndipo nikawa nimejifunza Kiswahili ndio kizuri ndio Kiswahili ambacho unazingatia ngeli ndio unazingatia mada zote na pia unaweza ukarembesha kile Kiswahili ndio kwa kuweka vitu kama vile methali unaweka vitu kama tanakali za sauti hapo katika sentence yako ndio uweze kuirembesha ndio na kiriari president ni alirie na uga ni arathondeka task force iria igukorwo igicompensate andu aria waathiriwa amaandamano ni rarora itakiwika tukwirwo tuyandikithie kana ni thirikari ikumenya kuria turi nigethe gituoe tondu ni wega tumenye criteria na no wega maketwire nginya marihi ndui twathirirwo differently. It is true. We were affected differently. Kuri mundu waikagirio tia gasi akamiguiro haha hakuhi ndukaje mundu ucio no arihwo undu umwe na mundu wa meiguire ari kuraihu kuri wahurirwo na mai maya magwikira mundu rangi na ni kuri mapiniki na ni kuri mundu warathirwo na ni kuri ungi warathirwo na agikua andu acio tukuhota kuma identify na ni kuri ungi utarathirwo utaigirio tia gasi utahurirwo ta guthirwo na ihiga wa affectirwo kimeciria ni tondu kana gake hihi kari Nairobi kana kare kuria kungi na nikamuhurira kamwira guku tutirona gwa kumira hari ungi nake o maandamano-ini macio wairwo na ni kuri ungi wairwo waforirwo nduka yake kihurwo igicinwe gikate ari andu acio mari hau ha gucompensate ni undu wa maandamano compensation ino ri ira compensate aria magire loss monetary kana physical kana psychological no wega gutheria ni wega task force yo wona yo kari itwire na tukimenya criteria kana ni kundu tureyandikithia tondu tani ndi na ikaya na ndi na iteta tia gasi icio ni ukuririkana uria ciatwikire tugikuruka njire no tugiuka wira gutungatira muingi ngiakuire na tungiahurukia muthuri tigare kuyumia ri au ni ndona iria ati ona ni uyi kuhoya haya ni ndiugaga ni uyi kuhoya ati mahoya marumaniriire wega kandu ndetire ithe witu alo ndwetire ngai ngiona matutingikua mwana uyu ni akuririra muno wamuririkanagia nginya atiririkana ciana nyinyi ndatiga citukureire maitho baba kwanyitanite kwari kunyitanu kwarigicanite gukarigithia. The biggest problem might be sorry to say this Kenya ri ni ukoraga andu aria makwageire ku benefit tio ma benefit. That is right. Ucio ndu wa mbere ni ukoraga aria makwagereirwo ma benefit tio ma benefit hari fund oyo the thirikari that happens in Kenya all the time. Dio imagine kagatia na magatuika ni ona mekwamba kurihwo mbere atiri njuguna Kenya no ri gukiri na thukuru ire ku ghost school na head itari cia thomithia na ciana na body na ciari na ki no wathie hau hatire kindu kihana thukuru na ire kuo na niitumagirwo bilioni anga cigana cia mbeca no mundu wahuriirwo na thimbo na guku
no mundu ahurirwo na thimbo na guku karati na mathira ati no nginya akinyirwo handu au ne harorwo muno meni kuratuika atiriri kuri thukuru cibandagwo cikaheo basari cirugamirirwo na cire nginya bodi na mahedi na arutani na arutwo na ki na account mani no wathiire wathikura thukuru ri ugakorwa ni handu hakurite mbembe hatiri harugama thukuru tene kana tene ndu no iko yari hwe kihingo ikaga kweherio database ino ngoro-ini muge atiriri ino ri ni rega kuhingwo ino ni irahingirwo no irakiriho irariho ni irari na arutwo tabeciri atiriri ari angi magika itiri thukuru teo ikaga ki toru mathukuru mothe magikirwo list ya maya mothe ma muingi othe ni meka acio mena namba cigana ni monaga namba atiriri Njuguna dio wakouri to ni athiaga assessment ya mathukuru ri how now tell me na tikaundu ka muthenya umwe abana ndirageria gwiciria kriteria ri egoka kahi tugetwo hamwe o mundu akerwe yarie mundu aguurie haria guthirwo rugama we aturauga nikirikite yari yari kilo madomano masaba ukirora kirema aguthitwo hindi ya mau uyu ri waraguthirwo hindi ya saba na kirema nginya ni gikurite njuiri egiamenyerire augathire no eno ni rithathi ugithie kurora mani ni tatu aratharagio haratogota icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku ndakwithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inooro FM githaa ni kiria gitu gia gucenia thuguri njitagwo Wambui wa Githungu mwana wa muthamaki turari kuria kwa Iconic Healthcare na turakorwo tukirwo uhoro wa indo iria makoragwo makiendia na mitaratara ya kuiga wira tocio oro undu mwe na gukorwo wi thiini wa thuguri no tugitiriha ni arakorirwo agwetwo uhoro wa SHA mbere ya tutwarite hau ri ni ambia tugeithio ro ringi na tutaririe wira wake na hari okoragwo muthikiriria witu wi mwega hari twanjitagwo Lydia Wangui na twendagia indo cia thibitari kuma itanda, crutches, wheelchairs, ginya tuindo turia tunini muno tu container turio heagwo wikire mathugumo kana kiu kingi riria wathie laboratory ini tukoragwo Ngara, Chambers Road, building itagwo Post Bank Pension Towers, first floor, room 5. Na muthenya wa ira tugitiganira ndiraiguire waingiria andu megwitwo SHA na tukamenya ni murutithanagia wira nao hihi wira wao ukoragwo ari uriku wira wa SHA ukoragwo wa guteithiriria murwaru kuriha bill ciake cia thibitari na kumuhuthiria muhuko wake koguo tuge hari indo cianyu iria murendia iri handu iritarirwo ni nyu murendira na SHA direct kana ni thibitari mukundira nao ithu tutindiraga na SHA direct tundiraga na thibitari no ni ugugithie thibitari gukira ndura gathire mena ko gaku magagikwira ithuĩ twetereire mbeca kuma gwi SHA tondu nio makimaheaga mbeca riria mathondeka arwaru na kandi yo ya SHA na nigetha utuike mbeca ici ni ciatuika ni ciakinyanira ri hi ni maraikaria mahinda magagikira muno na hindi ria maikaritie mbeca ciaku ri what's your fallback plan ni tuge kwa ihinda riri mahinda maya turi ni maraikaria tutingiuga ni mareka na ihenya na riria magikaria ugagituika affected so much tondu ni ukuna ndukuhota ku restock na ihenya ona we no nginya ugieterere nigetha oneo mbeca ici nigetha uhote ku restock wira waku ugakora ringi ni urakirinaga savings o wetereire mbeca ici cia SHA ciume ugakihutia ga saving gaku nigetha ukiristock wira ndukagwe na wira uthie na mbere hindi ria maikaritie biu tiga hihi gite savings ciaku ri ni hari indo ingi wonaga ta iguragwo ro uguo raithi kana na njira hutha huthu gukira kwenderia mathibitari ni tuge ni hari cio ndungikiaga muthenya waku mwega ndirakwirire muthikiriria witu tutindiraga tu na thibitari ni tundiraga na andu metagwo resellers ni gukora riu hindi o maikaritie ri na resellers ni maroka magagikugurira ukagia kindu giaku
tondu acio megugikugurira cash ugakihota gutwarithia biashara na mbere. Na mawira maya nyona kaingĩ tarĩ mũtaratara wa tenda ukoragwo ũkĩrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa mathibitari. Wĩra ũcio wa gwĩka tenda rĩ nĩ wĩra ũkoragwo tari atĩa Lydia? Wĩra wa tendering nĩ wĩra tutikuga nĩ mũhũthũ tondu wanjagĩrĩria from preparing the documents, thibitari ika advertise online hari mitaratara ĩrĩa ki advertisaga tenders nayo, na no nginya ukorwo uikare ukiroraga nigetha wone ni kina ki marakienda ni mekirite tenda ni tenda cihana atia. Hari aria megukwenderia documents ugure at a cost, na hari iria ci free from the government portals you can download or prepare that document. Hari ni ugukora ringi ni marenda indo ta crutches, ni ugukora ni marenda wheelchairs, ni marenda commode chairs. Riu icio ciothe ri ugucagura kiria we ukwenda gwika, ukwenda gutenda. Tender lowest you will kumiona tendering. As long as you're the lowest bidder and your goods are of quality, ono nginya uriri atende. He iria cigugwitia samples, utware sample yaku yakihitukio ukiheo wira wa tender. Kudira na thirikari kana thibitari cia muingi ri na kudira na thibitari cia andu kiumbe ni ati uhuthu? Thibitari cia andu kiumbe ni uhuthu tondu nona nio mare managera thibitari, so it becomes easier to deal with them ni tondu mena mathafu mao gukira ku deal na thibitari cia thirikari iria cireterera thirikari imahe finances. Other than that ni mwikaga indo ta camp uguo nigetha andu magakorwo makimenya nginyo na mawira maria muraruta? Ni twikaga medical camps once in a while, like in a year we can do thrice. Tukarora andu indo ta the vitals, blood sugar, blood pressure, BMI na indo ta icio, na nigetha andu magageikara makimenyaga haria mari tondu nayo society andu ni merekereirie. So medical camps are very vital. Muthikiriria ni ingwenda gukwira riria waigwa hena ka medical camp urarorwo blood sugar, ukarorwo blood pressure, ugetikira guthie tondu indo ici cikoragwo ci free na ni ire guteithagia. Na hau ungikora wina blood pressure kana wina blood sugar to nginya utinde ugitengera kliniki kana chemist hau kurora. Ni twendagia tu machine twa blood sugar na blood pressure at a very affordable rate. Riu koguo no tuhurire thimu na tuguteithiriria na tumashini tatu. Muthikiriria horo winaguo kuma kuria kwa Iconic Healthcare no akigwa thuguri yo nayo ria koragwo igitwarithio na mbere. Ona gwaku no turiuka iga mitaratara miega biacara tukurira riu na irirwo ni njiarwa citu. Yana hwaini mwega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Andũ arĩa mahutirio nĩ ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari rĩu nĩ mekũrĩhwo ngarama nĩ thirikari. Mathibitarĩ marĩa makoretwo magĩkungia wara ũhũthĩri-inĩ wa kandi cia SHA rĩu nĩ mehereirio motungata macio. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka njĩra njerũ cia arũme na makĩria cia kũbanga ũciari. Mathikĩrĩria hau kũbanga ũciari nĩ mũrabatara mũhathikĩrĩrie mũno kwanja inyuĩ. Au rĩu rika rĩanyu niki ari ithuĩ rĩ ithuĩ hara tũkinyĩte rĩ namba ithe nĩ kũrĩ kĩ o kũrĩ o njĩra ĩmwe ĩrĩkũ ĩrĩa yũĩkaine na ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku kĩũgima wa mwĩrĩ ya kũbanga ũciari kũrĩ arũme ya kũgũra matharaita which is ĩyo rĩ in any case gwetagwo tarĩ ĩmwe gatagatĩ ga the most effective nĩ tondũ thengia kũbanga ũciari rĩ no ĩgiragia gũtambanio kwa mĩrimũ harĩ ĩngĩ ũkĩte harĩ ndawa ĩramerio nĩ arũme arĩ gataga marameria merũ. Of course nĩ gũkĩrĩ vasectomy no vasectomy ndĩtuĩkanĩtie wega gũkũ
guku kwa gatagati wa andu airu vasectomy ti ngumie muno guku actually jigwe horanagwo nayo na kirikaniro iyo ya kiria ni undu wa vasectomy gucokerithia maathani 23 no tutigugithoma kwa ihinda riri ni undu wa mathaa macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Kuma rũciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. Oh yeah. You made my day. Hurts to know you're going away. Seems like my life began to ruin now that you're departing pretty soon. But what more can I say? Yeah. Sad to know that you're leaving. Even though it's kinda grieving, sad to know that you're leaving, but I know that you'll return real soon. Alright, you can send me a postcard, mail it on to do same yard. You know what loneliness brings, but I will guide you out and coming in. What more can I say? Yeah, sad to know that you're leaving, even though it's kinda grieving. Sad to know that you're leaving, but I will guide you out and coming in. Oh yeah. After you made my day, hurts to know you're going away. Seems like my life begin to ruin now that you're departing pretty soon. What more can I say? Yeah, sad to know that you're leaving, even though it's kinda grieving. Sad to know that you're leaving, but I know that you'll return real soon. Ayatago Gregory Isaacs haruru itagwa It's Sad to Know na kwa ndo marwetaga You're Living G.I. The Cool Ruler. Yes bana, it's cool. Yes for very sure. Cool. Na arakinyo hakuhi thaa imwe hwaine ano mbere no gire twega twambe tuthikwa mai mobi. Oh my mobi. Ni tondu ringi na ringi no ukarigwa ati niko ukorora hindi ya wakinya ati ndurona mbeca gatagati-ini wa mweri no wage ifata gatagati-ini kau ka mweri. Ani wena kundu ngirora makiri urutaga wira thini wa honge cia thirikari ni tondu no uthie kwa mai mobi
MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ ya moko. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslips. Mũndũ abataraga gũkorwo nacio nĩgetha anengerwo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu ya guoko. Nĩ ũraheo ngombo cia hinahi o nginyagia ciringi 20,000 iria icokaga kũrengwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Kwĩyandĩkithia no kũhihinya *531#. Kwĩyandĩkithia no kũhihinya *531#. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number, na ningĩ wĩtio namba yaku ya kĩbandĩ. Ũtuĩke gatagatĩ ka Kenya arĩa maragunĩka na mũbango wa MyMobi. Hihinya *531#. Wambĩrĩrie kũnengererio ngombo moja kwa moja thĩinĩ wa mũtambo waku wa thimũ. Kwa MyMobi tũrakũririkania atĩ a quick cash bila drama. Kwa MyMobi definitely uko sorted. Anarĩu ona twathĩgĩrĩria kumagara, nĩ wega tũkwĩre atĩ tũkumagara na taxi cia WeGo. Tondũ kwa WeGo tũroiga WeGo, let's go. Ũraigua na ndahĩanire. Nĩ ũrahĩana rĩu. Makĩrĩa maingĩ ona ũtakĩũĩ rĩu nĩ ndĩrameka. Maboici maingĩ. WeGo. Tarĩu yo nĩ ndĩraheirwo. Ndĩrerirwo twĩke na mwakazi. Ũramiuga atĩa? WeGo, let's go. Kate by the way nĩ kupromoto ndendo ndutaye wĩra department igĩrĩ gũkũ na production gũkũ kũmemerekia, alafu production njĩkĩre Citizen na Hot 96 o cia gĩthũngũ. Tũgũthiĩ na taxi cia WeGo, let's go. Andũ nĩ ũrani ambushi tatĩte gũkaranga mũgambo. Atĩrĩrĩ naguo rĩu tũthiĩ wega rĩ. Aya twatua tũgũthiĩ na taxi cia rĩu kĩndĩkambĩria harĩa igũrũ. And now from here we now on our way home we are going to use WeGo. Let's go. Oh yeah. Ndamenya nĩkĩ mũgambo ũcio ũranjita. WeGo, let's go. Rĩu download application ya WeGo thĩinĩ wa thimũ yaku kuma Play Store kana App Store. Wambĩrĩria kũhũthĩra taxi cia WeGo ũndũ ũmwe na bodaboda cia WeGo, kũrĩa kwĩna matereva mena wĩigĩrĩrĩki wĩkũranĩire na toguo wika magathũrimwo. WeGo, let's go. Nĩ thaĩ waide tuĩka tumagare mũthuri. Rĩu nĩ tumagare tũthiĩ na WeGo. Twauma haha rĩu tũgacemanio mũthenya wa Monday. Takutana siku ya Juma moja. Asa Monday itakuwa na Gĩthweri. Jumatatu. Jumatatu. Ndio tugacemania haha tugacokia ngatho muno kuri we muthikiriria gikuruma wiki ngima twaikarania nawe haha na nduri watutiganiria. God bless you. Atukinyaniria tugacemania Monday. Jitego karwimbo mukorino wa mutimio mwa korotero ciana ni kwihangira. Have a good evening. Rĩu tũgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro makĩria tabarĩra ya cũacũa. Hwaĩ-inĩ ũmwega rĩu nĩ tũgũkiumagara mũthenya wa rũciũ tũtũngane thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigarĩko Live tuna DJ MACJ OJ. Mbere no mohoro na njĩra ndaya ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thutha ũcio nĩ mũkũmenyithio ũkĩgĩa na mahinda mega. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Rĩu kwaria ma WeGo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Andũ arĩa mahutirio nĩ ngero cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari rĩu nĩ mekũrĩhwo ngarama nĩ thirikari. Mathibitarĩ marĩa makoretwo magĩkungia waro ũhũthĩri-inĩ wa kandi cia SHA rĩu nĩ mehereirio motungata macio ma SHA
na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka njĩra njerũ cia arũme cia kũbanga ũciari. I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority. Furthermore, we will be surcharging them. Atumia tutimakuithagia murigo muritu nio mendage tondu nionaga ni aciarire muno na ni arona ta ciana cingihire muno ta ci murigo kuriwe. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto nĩanĩrĩire kwambĩka mũbango wa kũrĩha ngarama a Kenya hamwe na maabitha a ũgitĩri arĩa magurarire ona kana magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari o kuma mwaka-inĩ wa 2017. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake President augĩte ikinya rĩu nĩ ũmwe wa maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirie na kĩama kĩa ODM hĩndĩ ya gũthondeka thirikari nyandandũku, akiuga ũndũ ũcio nĩ ũkũhonia bũrũri ũyũ. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũbango ũyũ kũringana na president ũgũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 120 na ũgũkinyanĩrio nĩ wabici yake ũnyitanĩri-inĩ na wabici cia mũnene wa watho, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, rũhonge rwa kĩgĩna na honge ingĩ cia gĩthirikari. I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized. Haha president akiamura Professor Makau Mutua gũtongoria mĩhang'o ĩno eta mũtari maũndũ-inĩ megiĩ watho wa ihoto cia ũmũndũ. President akĩhinyĩrĩria kuga atĩ no njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria ũiguithanio ũrĩa maiguithanĩirie na kĩama kĩa ODM harĩ maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirie magĩrĩirwo gũkinyanĩrio, so that we can bring our nation together and forge and focus our ideas, our energy and our focus in taking the country into the future. Minister wa kĩgĩna John Mbadi akiuga ministry yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria mwerekero ũyũ wa president. Nĩ ũhoro ũrĩa arauga ũkũthingata umĩranu o hamwe na kĩhoto, so that we can open a new chapter in this country, a chapter of the rule of law and a chapter of respect to human rights. Nĩ ũhoro wĩiguĩkĩte kũnyitwo mbaru nĩ ateteri ya ihoto cia ũmũndũ. Ũyũ arĩ Bradley Ouna kuma gĩcũa-inĩ. Serikali pia iliombe msamaha wa Kenya na wale wahanga na wale waliofiliwa na yoyote yule kitu chake kiliharibika wakati ule. Ĩndĩ harĩ maya mothe ciũria iria igweterera macokio nĩ njĩra ĩrĩa kũhũthĩrwo kũhota gũtambũra arĩa mahutirio nĩ ngahĩha ici, mũigana ũrĩa makũrĩhwo o hamwe na kũrĩa mbeca ikuma cia gũkinyanĩria marĩhi maya. O rĩrĩ thirikari na makĩria ministry ya kĩgĩna ĩthiĩte na mbere na kuga kwĩna ũkunderu wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũgĩtigana na icio, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire kũrũgamia motungata ma SHA kũrĩ mathibitarĩ 40 gũkũ bũrũri-inĩ marĩa makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia maheni ũhũthĩri-inĩ wa kandi cia SHA. Ona marigitari 8 hamwe na arigitani na gĩkĩro gĩa clinic officer nĩ meheretio mũtambo-inĩ wa SHA o kumana na itũmi ta icio. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũhotomia njama oro ciothe cia ungumania mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani SHA, na ũrĩa rĩu ũkũrĩirwo maitho nĩ memenyi cia ndamathia cia ngukumio irĩ na muoroto wa kũbora na kwĩguna na thithino ya Kenya. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale akĩanĩrĩra kũhotomio kwa mathibitarĩ 40 na marĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwambĩka njama cia ndamathia ici, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ũthuthuria mũkinyanĩru kwambĩkwo na ũrĩa ũhithũrĩtie mĩgendere mĩregenyũku ĩkinyanĩirio nĩ mathibitarĩ macio na gũcũngĩrĩria mũtaratara wa SHA kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority.
Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Gatagati ka maria mathibitari maya maratabanirie nĩ gwĩtia marĩhi ma igũrũ makĩria gũkĩra marĩhi marĩa mabatie ma ũrigitani ngũrani, gũtũma ndũmĩrĩri cia Google, gũthoga ndũmĩrĩri cia arwaru, oro hamwe na gũtũma ndũmĩrĩri cia arwaru a maigĩrĩra magĩtia marĩhi kuma kũrĩ SHA. Some hospitals in Nairobi and Homa Bay have been billing for inpatients admission that the patients have since denied ever receiving. To mathibitari 40 magwĩrĩirwo nĩ mũcarica ũcio, ĩndĩ ona arigitani 8 hamwe na maabitha gĩkĩro gĩa kliniki 4 nĩ manyitĩkanĩte na ũcuke wa ndamathia ĩno, marĩtwa mao rĩu makĩneanwo kũrĩ honge cia ũtuĩria bũrũri-inĩ ta DCI, na nĩguo matacokirio makinya ma kĩwatho arĩ nĩ nginyagia gũkanjĩrwo marũa mao. We have also notified the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council to initiate immediate disciplinary action against the 12 healthcare professionals, which will lead to the cancellation of their professional license. Ministry no ĩkĩanĩrĩra mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4 na nginyagia level 6 nĩ ũgũtambio nginyagia mathibitarĩ-inĩ marĩa ma gĩkĩro kĩa level 2 na level 3, na nĩguo kũhĩtana na ndamathia ici, Minister Duale akĩrutĩra mũkana othe arĩa makoretwo na njama cia gũtabania ungumania ũyũ. If you made money under NHIF, you better go and look for another business. You will not do those kind of things you used to do under NHIF. The moment you try, we will know from all our dashboards and our system and our forensic auditors will be at your doorstep. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na tũrĩ ũcio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga wakiri Jane Njeri Maina nĩ akomithĩtie gĩko kĩa wagi wa wũigĩrĩrĩki na kĩrĩa gĩracũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa nĩ mũthaki wa mũbira thutha wake kũima motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kutus. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, Njeri nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩyo ya Kirinyaga ĩtarĩrie kĩrĩa gĩracũngĩrĩire mwanake ũcio kũimwo motungata ma ũrigitani ona thengia gũkorwo mũtũrĩre wake ũrarĩ hatĩka-inĩ. Na mwanake ũcio aragurarire magĩthaka mũbira na thutha wa arunake kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ ĩyo, mũrangĩri ararega kũmahingũrĩra kĩhingo gũkĩrĩkana maragire kũhingũrwo nĩ ũndũ wa kwaga kandi ya SHA. Thank you for your indulgence, Honorable Speaker. I'll be very restrained because I do intend to seek a formal statement in regard to this. This is a matter that has come up and is unfolding as we speak. I'm informed that Clement Kioi, a 24-year-old who collapsed while playing football at Kutus with fellow young people, was rushed to Kutus dispensary but was denied treatment on the allegation that he had not registered for SHA. Unfortunately, the fellow youths tried to rush him to a private medical facility, but he succumbed on the way to the facility. Honorable Speaker, we were discussing Kara here yesterday, and as county governments are demanding for further allocations, we do know that healthcare is now devolved. They should not be failing the people of Kirinyaga County. As I pass my condolences to the family and urge the residents of Kutus and by large Kirinyaga County to be restrained and calm, we also must have a thorough investigation and the person responsible for denying Clement access to urgent medical attention must be held culpable. Thank you. Onjoria taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magĩte na gĩikaro na maabitha rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA na itanya rĩa gũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya rũhonge rũu na ũrĩa mangĩhũthĩrio mĩrĩhĩre kana mĩũnganĩrie ya magoti. Na gĩikaro-inĩ kĩu onjoria acio nĩ matarĩirie rũhonge rũu mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo hĩndĩ ĩrĩa mararĩha magoti, kũrĩa maabitha a rũhonge rũu meranĩire atĩ nĩ mekũhũthia mĩrĩhĩre ya igoti kũrĩ Akenya gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Gĩthui wa Irimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩikaro gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ kanitha wa CITAM na kĩrehete hamwe etĩkia na onjoria magacemania na rũhonge rũrũ rwa KRA rũrũgamĩrĩirwo nĩ maobitha aruo a Nyeri. Sisi kama kanisa tunaamini ya kwamba wenye biashara wakibobea ama wakikuwa sawa katika biashara zao, hata kanisa linabarikiwa kwa ajili ya hiyo. And because of that we came here
to have this conference, enable that business people in the city of Nanyuki can be helped in matters tax compliant. Aige a onjoria makiria aria nini mokite guthererio maundu matiganite ma marihi ma igoti maria maugite matunganaga namo makiria riria maraheana ripoti ya biashara ciao. Mostly it was all about process of claiming the refunds and how we should be treating VAT on credits we receive on advance payments from customers. We would like KRA to be coming down as the way they have done so that we can be having one-on-one interactions. I had an issue myself on withholding VAT payable not being credited, but I got my answers from the desk where they will also do a follow-up. And I must say, besides this meeting, KRA to our company has been like friends, I would say, because they even do courtesy calls. So KRA has really changed. Muikariri gitu wa bodi ya KRA Nderitu Mureithi augite ruhonge ruru ruri na muoroto wa gukinyiria a Kenya ndumiriri gukuhi nao matura-ini niamu aige a Kenya matikoragwo mathereirwo fiu ni murutire wa wira wa KRA. Citizens in their individual capacity and in their businesses, they would like tax to be predictable so that it's not changing too much. That way they are able to plan. Number two, they would like it simplified so that it is easier for them to comply without too much cost. Muoroto wa gikaro giki ni kuiguithia a Kenya makiria gukorwo makiriha magoti. They would like fairness, that the way we apply the law is fair to all and that all of us participate in financing the state so that the burden is not on a few. Inoro FM de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Na rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwainĩ wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũbangi wa ũciari kũrĩ arũme. Na ndawa ĩrĩa rĩu ĩrateithĩrĩria arũme kũbanga ũciari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkagĩrio wagĩrĩru wayo, ona gũtuĩka namba nene ya arũme nĩ mareganĩte nayo makiuga mena guoya wa kũmĩhũthĩra, ĩrĩa atumia maugĩte nĩ njĩra njega ya kũmateithĩrĩria kũbanga ũciari. Na ndawa ĩyo ya mbũrũgũtũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika ĩretwo YCT 529 na ĩbatiĩ kũmeragio oro mũthenya nĩ mũndũrũme ũrĩa wĩhotorete kũmĩhũthĩra, tore Moses Gigi aratarĩria. Ndawa ĩno ĩrĩa nĩ ya gũbanga ũciari mwena-inĩ wa arũme nĩ ĩrĩkĩtie kũgerio wagĩrĩru wayo gũkũ Kenya, na thĩinĩ wa ithimi ciayo ndĩnonania mogwati manene harĩ kũmĩhũthĩra. Ndawa ĩno ĩraruta wĩra na njĩra ya kũrũgamia hinya wa mbegũ cia ũndũrũme, na wona mũndũrũme atiga gũcihũthĩra hinya wake ũgacokereria ta hau kabere. Kũringana na maumĩrĩra ma rabu, ndawa ici cia arũme cirarigĩrĩria mũtumia kuoha nda na gĩcunjĩ kĩa 99%, no hihi arũme marayũkia atĩa kũrehwo kwa ndawa ici? Tondũ atumia mũno nĩo mekagwo family planning kũrĩa thibitarĩ, no arũme tondũ matithiaga thibitarĩ mũno ũkona matiĩkagwo family planning, no rĩu marenda kũhũthĩra njĩra ya mũndũrũme nĩgetha mahote kũnyihia ũhoro wa mbegũ mwĩrĩ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo kũindafia na mbegũ ya mũndũrũme thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Agĩtũmba atũrire tũihũrie thĩ na ĩmwe ya Ngai nĩ tũihũrie thĩ tũciarane, no ndikuona gĩtũmi gĩa mũndũrũme ebange, ona gũtuĩka atumia nĩ mebangaga na tiguo hagĩrĩire. Reke arũme maciarane, maihũrie thĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Ndĩrona atumia ta makuithagia mũrigo mũritũ atĩ no mangĩbanga ũciari. Atumia tũtimakuithagia mũrigo mũritũ, nĩo meendagĩra tondũ nĩonaga nĩ aciarire mũno na nĩ arona ta ciana cingĩhire mũno ta ci mũrigo kũrĩ we, na rĩngĩ ona mũtumia gũthiĩ family planning rĩngĩ kũringana na gũciara gwake nĩ kũmũrehagĩra thĩna na akona rĩngĩ no atũmire ndawa itarĩkũ ta icio. Ndawa ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta YCT 529 ĩragirĩrĩria vitamin A kũingĩra thĩinĩ wa mũhuko wa mbegũ cia ũndũrũme, na igereka rĩake rĩrĩa arũme arĩa marageria ndawa ĩno nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere, na wona yahetũkio ndawa ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kwendio ica-inĩ ikuhĩ. Atumia matongoretio nĩ Wangari wa Njũgũna kuma Juja makiuga nĩ mekũnyita mbaru arũme gũbangaga ũciari, makiongerera atĩ nĩ mũrigo makuithĩtio kwa ihinda iraya. Niĩ wa mbere no ndĩmũ-support igana kwa igana tondũ ndũũ tũgũkorwo tũkĩhũthanĩria ithuerĩ, tondũ onakorwo nĩ gũkorwo na some side effects, onake mũthuri onake nĩ egũkua aigua na ithuĩ ũrĩa tũiguaga matige kuona rĩmwe tarĩ gwĩtua twĩtuaga. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Nĩ ngatho Ngigi, na riboti ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwainĩ wa ũmũthĩ, na mũno makĩria no tũkwenda kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ arũme na atumia
in equal measure nigetha tuigue tondu atumia makoretwo makuite murigo uyu wa kubanga uciari kwa ihinda iraya na riu ni honekanite kihonia kia uria mangiteithio murigo uyu ni athuri ao. Hihi athuri marayukia ndeto yo atia ati ukaigwa muthuri ni erwe na uhoti wa gukiraga urucini akameria mborogoto iria kumugiriria mutumia wake nigetha ndakae kuo handa, tondu maita maingi tuigua atumia nio mathecagwo cindano, angi magekirwo nyamu cietwo koiro, angi magekirwo makanyua mborogoto icio. No riu teknoloji uria irathie riu ni ihuthiirie atumia acio murigo ucio. Twarika tabarira-ini ya utaoku ni ngwamukira mawoni maku nigetha tumenye hihi muri tarume murayukia ndeto ya atia na atumia nao hihi ni maraigua mari na ihomuka. Tutigane na icio tuthie na mbere ni undu wa mathani tondu tugucoka ho twina ndagika ta 15 tuko tukiarĩrĩria ndeto yo. Na aikari gitaru kia Mount Kenya ni moritio manyite mbaru munini wa President Professor Kithure Kindiki kuona ni wa kuma gitaru-ini kiu. Niritana rikitio ni mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũrĩ akiuga mutugo wa aikari gitaru kiu wa kuhuraga atongoria ao ni ubatie uthire kaimana. Kwaruto muge koyori ugikira mukire nyaga no mwethwe no chiko gatuika president ni moya bure hena thina kugituika rocio president ni mobelere hena thina wecirie twecirie turi ithuothe atiriri mundu itu aheo gite tukamunyita hamwe tukamunyita ki ng'ombe itigananaga omothe ne Kindiki deputy president wa Republic of no maudikinya kana maudikinya no wagema kana tu wagema nie deputy president ri aragorire bunge tondu aragorire bunge ri no ndi muime gitio tondu atuika deputy na aragorire bunge. Na Kĩonjũrĩ kwaragia mwana wa ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga hindi ya mĩhang'o ya kuhura ikundi cia atumia njeki ĩrĩa gũtongoragio na mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa Mwea Mary Maingĩ. Na Maingĩ nĩ arahĩte tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere iria ikinyanĩirio nĩ thirikari nene gĩcigo-inĩ gĩake, akiuga ndangĩrira kunyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru. Ukabuthagira nduthi ya ciringi 20 kana 50 kana ukabioka nayo tondu gukunite mbere ukathie bau ukabeo motungata mbeca ni ciacoka mubuko kana itinacoka mubuko imerudi kwa mfuko. Mundu ena kamukawa bau kana mundu oruragia mitungo yake bau kana matumbe kana maembe umenye andu aria marathiaga kugura embu makaguraga ba ikonomi ya bau ni agura kanete nakura na isitoshe huduma center yo enyitanete na kundu direta Jitume Center ni undu andu aria ciana citu iria tureta agency sio mathukuru ri sio ma form 4 tugacitwara kou tugacitrain na computer free of charge na kuna nginya wao bari. Akiari ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩ oritie thirikari iheke gũtangĩkĩra thĩna wa ndinoho ũrĩa ũkoretwo ũgomeire arĩmi a mũcere mwena ũcio wa Mwea hamwe na gũtigĩrĩra mũcere wao nĩ wagũrwo. Waigua andũ aya makiuga kuna ndinoho nĩ iria imareteire mathĩna gũkũ na no nyende andũ aya mateithie nĩ ũhoro wa mandũ aitũ. Ona nĩ ma mũcere Mwangi Kĩonjũrĩ ona nĩ ngũkũne kiro ĩmwe na ne Jane Kagiri kiro ĩmwe na ũyũ nĩ ekũgũraga ngũmũneka nuthu ndoro thĩ. Nĩ sasa koguo mũcere witũ ũrĩ o store nĩ ũhoro wa ma. Ũmũthĩ ti mũthenya wa Jumaa ũngĩũka wĩro nĩ mũndũ arenda kũthiĩ mwambe mũkũu nengo nwanyita mũunango mũcoke mũthiĩ mũkethe mbeca cia kũgũra mbũri thĩinĩ wa thoko itũ mũke mũrĩe nake ũngĩ ekoni-inĩ ĩrĩa aracina mbũri yake no maguta ĩrĩ itoguo ũngĩthiĩ kũrĩ ũrĩkũ andũ aitũ ũrĩa aracina ĩkatherũka ũguo nĩ mwacokia kĩũria kĩu wega ngacoka ngamũria atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo atĩ andũ kwĩrĩrwo nĩ kũbeo andũ aitũ. Mũmbunge wa gĩcigo wa Kĩrigĩcimo Gĩthĩnji augĩte akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhinyĩrĩria waki wa thukuru wa mathomo ma ũrigitani KMTC mwena wa gĩcigo. Akiaria gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge Gĩcimo augĩte ambĩkire mĩhang'o ĩyo hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto ahingũraga waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena ũcio kũrĩa amũhoire atigĩrĩre waki wa thukuru ũcio nĩ wakinyanĩra. Na Gĩcimo augĩte nĩ aheanĩte gũtigĩrĩra thukuru ũcio nĩ wakwo nĩguo na taũni ya Kĩanyaga ĩhote gũkũra. Rĩrĩa mũgathe president okĩte kũrugũria mbeca cia affordable housing nĩ ndamũrequestire na gĩtĩo kana no tu support tukorwo on ithuĩ twĩna KMTC tondu KMTC ikũndũ kwingĩ counties nyingĩ na constituency nyingĩ thĩinĩ wa Kenya na nĩ etĩkĩrire
gukorwo ati ni egutu support tukorwe twina KMTC guku Gicugu Kianyaga. Mwaka muthiru mweri-ini wa gatano ndakorirwe ngiandikira bodi ya Kianyaga Boys nigetha monekana hihi tondu mena mugunda munene kuma eka 70 kana no makorwe magitutiniria kana tukorwe twina partnership nao na KMTC mangibeana kuma eka 5 nigetha angikorwa no metikire KMTC mekarende na bodi ya Kianyaga mone nayo Kianyaga ingigunika atia kumanagia na KMTC no ndigana gukorwo angiona macokio marwesu na ndandikirio mwaka muthiru na nindiracokire ndiramandikira marua ma kumaririkania ati ndirona mwiboko na ndina witikio ati no tukorwe tukinyitanira na Kianyaga Boys High School Board of Management tuone buria tungikorwo twina KMTC imune ara support aikari ya Gicugu tukorwo twina KMTC na nguthi na mbere. Muhuthiri umwe wa nenda cia ukinyaniria Joseph Gitonga uria wikaine na ritwa ringi ta Gitonga Archives ni akinyire igoti-ini umuthi na thitango cia gwetia ciringi 500,000 na njira cia ukora kuma kuri bengi ya Cooperative. Nona kuhana uguo Gitonga ni aregania na mahitia macio maria kwirikanaga tabanirie gatagati ga tariki 20 na tariki 25 mweri-ini muthiru wa 7 kuria wakiri wake ahoire igoti rimurekererie na bodi nini akiuga Gitonga ni akoretwo agomeirwo ni mathina ma kimbeca na mucirithania Sharon Ouko ni ahotomirie muthitangwo ucio kwandika uhoro wigie bengi iyo nenda-ini cia ukinyaniria thutha wa kwirikana ati ni arega kwaria uhoro wigie cira ucio nenda-ini cia ukinyaniria na mwikwiro ucio ni acokire arekererio ni mucirithania ucio na mbeca baribari ciringi 50,000 kana bodi ya ciringi 100,000. Riu tuthie matura-ini thiini wa mohoro kimurutio tumenye ora matura maitu maregariura. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Kiambu County twiro uria gutari. Muungano wa hujia gatundu wa Pentecostal Alliance ni matetetanikirie maugite ati ni magongona ma nduire gutugiria njohi undu uria maugite ni gwati. Thwe ta muthenya wa muthenya twari uhoro wa gutuika cumbi thiini wa matura-ini na andu mena mucamo mwega no tuge magongona kwi mangi twaruta wira wa kuariria andu ethi matige uhoro wa njohi no turona magongona mangi marathie magatureina ciana kunyua njohi na andu acio tutionaga na makioerwo makinya no turie ona magongona ta macio makuheaga ciana njohi athuri aria mararuta mawira macio no tumorie matige maugite he bata gukorwo na uigiririkia ya mumbe njithi ni makoretwo makiurira njohi ni riria matungana nayo magongona-ini. Uhoro wa maundu ma nduire na uhoro wa kanitha itiratwarana ona hanini. Ithwe kanitha ni tureganaga na maundu marekwo ni unduire tondu unduire tari ure ni marakinya hindi akorwo ni mwanake akirwo nigetha atuike muthuri magathi makaruta mburi maruta mburi ninge marathi kuruta kuninge makanywa njohi no ko marutira njohi. Ndeto kimurutio kuma gatundu ya muhuro nie njitagwo Wero wa Mwangi. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Ona thengia wa thirikari gwikirira mutaratara wa marihi ma thibitari wa SHA na thibitari nyingi igakorwo ikigunika na mutaratara uyu uria na maofitha amwe marahotomia murutire wa wira wa kandi ici mathibitari-ini makiaria maihuritwo ni matukuya ateithiriria a arigitani matura-ini mwena wa Olekasasi Kajiado ya Rugongo maumburite waganu uria ukoretwo ugitwarithio na mbere thibitari-ini imwe waganu uria urahotomia murutire wa wira wa SHA. Ndenda kuria Mr President ni atwikite wega gatuhe SHA no SHA irahurwo ni mathibitari aguku gwitu ri he hindi twahetwo 700 ritare turaheirwo mbeca nini muno tondu nio matumikaga kuingata andu na andu areigue ndagitari ici nicio itumikaga kuingata andu mama ingataga othe nigetha SHA irikane ni firite andu mararugamio wira na makoretwo makiruta wira mwega na he hindi maratureheire riboti magitwira dawa ni ciitwo na dawa icio twarikia gucirumira tondu ciendagio chemistry imwe ni ciacokire igitwaro nginya kuria borithi na imwe ni ciacenjeirio njira-ini. Ndeto kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Ino ni ya mundu kiumbe no ti ya Wanjiku. Mwingi matura-ini uria ugite kwina bata igoti riria wakorwo ukiruta rigakoragwo rikirutithio wira nigetha ugakorwo ugiteithika na makiria nginyagia mabarabara gukorwo magithondeko.
tondu magoti ni gutinua tutinagua na turatinua na njira nene no magoti kono ni matinagua magikaga ati magitukinyagira makirutaga wira ni mega tekula kene kone ko bibinya kone kuraga guku na itura ria Karuso gicigo-ini kia umbunge gia Gicuku mwingi ukiuga no kuretwo kwina thina munene ndongera uona ongerona na ukiona na metho maku kuma baba ni materwe kuma buona migundo na kature ciria kubana marigo niguo ni baraso baba na kuma ngiria kulikinya mururie ebwana marima ni marima giribotara ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi nituhungure kaunti ya Nyandarua muingi kaunti-ini ya Nyandarua no thiete na mbere gucaka iguru wa muturire kuhamba na kurituha makiuria thirikari kumatangikira na njira ya guithia muturire na gwithema na uteti utaramaguna makiaria na ceceni ya Inooro FM muingi uyu kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni ucakaite ni uria muturire uthiete na mbere kuhamba na kurituha nginya gucungirira family imwe matura-ini maya kwaga gya guikia kanua makiuria na makihinyiriria thirikari nene guba President William Ruto kumurika thini uyu hatari muhuthia kana uria bururi urathi mwega twatongoria ria twi nao matiraturora ithui kali kire ingimera ni atiriri onokorwo fiu mari na issue ciao ri maturore ithui a Kenya guku thiri maturore Deto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Nyandarua gitagwo Patrice Sembili Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ YCT 529 iyo nĩ dawa ya mbũrũgũtũ ĩrĩa yũkĩte nĩgetha ikihuthirie mutumia murigo wa kubanga gociari ari wika agikorwo mutumia ari na muthuri hari bata magiteithania kubanga gociari agikorwo hindire kana kanini gaciarwo ni muteithanagia gugakiria mugakomaga na matena na shift ona ndeto no gwiciria ni ibatie inyitanirwo ni arume na atumia nigetha mecii yagire dawa ino uratuika ni geretio wagiriru wayo nekoneka irahuthika wega na njira ya kuraga vitamin iria itumaga mbegu cia muthuri ikorwo cire muoyo haya na hindi iragiriria vitamin icio kuingira haria muhuko-ini haria mbegu cia muthuri ithondekagirwo riu muthuri ucio ndangihira mutumia wake ihu for lack of a better word na guratuika wagiriru wa dawa ino kana effectiveness ya dawa ino ni gicunje kia 99 hari igana oguo wa memeria hatiri undu tanganje gutiri undu ungiuka uri ta mundurume utuike mutumia waku nio handa tondu no igu ni 99% oguo one nyamu iri na uhoti munene muno rukira kieho ni ati ni arume metikire kumihuthira kana makiugithanirie na atumia ao uria mekumihuthira nigetha atumia nao makihota kuhuthiria murigo ni tondu hari njira ingi ciana korwo ikiumira cia arume kubanga uciari ta vasectomy ni kurengwo muberethi uria uhitukagia mbegu cio ciari wa mundurume njira iyo ikorwo ihimbiritio ni arume anini muno tondu iyo ndiri reverse ndungi reverse vasectomy wetikira muberethi ucio warengwo we nduri hindi ukage mwana kaimana no riu ino watiga kuhuthira mbegu ciaku kana matumbe maku ma mundurume magacoka muoyo magacoka uria mabatie gukorwo haya ni no gutariria nigetha thutha ucio ngiamukire mawoni maku menye hihi we woni waku utarie ta atia na hwaini wa muthi turi na ndagitari Nyathio Kibe ni ukorwo kiraniria na Marikito Joseph Wachira na no tugukorwo tukiaria na arume kuma kuria mwena wa Moro kuria kwa Beni Githu tuigue arume nao marauga atia
tondu ndeto ya family ti ya mundu umwe itagwo family ni tondu ni ra involve muthuri na mutumia na twana na nigetha nikio haroko horo uyu wa birth control nigetha mukahota kugia ciana iria mukuhota kurera mutumia ndagaikuithio ninge murigo wothe wa tondu ni kuri atumia mathukagirwo by the way ni ndawa kana ni njira ngurani cia gubanga uciari noguo angikorwo mundu mene ukimeria mborogotu ĩmwe ta njũgũ karanga no hote kurugamia muciĩ waku ndikuona hena thina. Haya ni tugucokereria nigetha twaranirie na ndagĩtarĩ Nyathio Kibe mena Wachira, ndagĩtarĩ Kibe marĩ na Wachira nigetha thutha ũcio rĩ tukimenye maoni maku mahana. Ĩndĩ mbere nene nĩ ngwamba mũrĩke maoni maku kũringana na ndũmĩrĩri iria ndĩramũkĩra gũkũ na Ngai angĩteithia mathaa mage gũthiĩ mũno nĩ nguoya thimũ 2-3 atĩ nguona nĩ wega arũme mabange ũciari nigetha mũtũrĩre ũhũthahũthe na tũhote kũrera. Nĩ John Gethanya kuma Hiru T Boroa. Haya arũme arĩa matarenda marĩ kungĩrio wara nĩ atumia na mũno arĩa ha mipango ya kando marĩ nyuaga maĩ na cai ciĩ thĩinĩ nĩ mũgendi kuma Embu na hau ngwĩciria mũgendi nĩwona haraihu. Arũme arĩa matarenda gũcihũthĩra ũrĩringagĩrwo mbũrũgũtũ mũkimo-inĩ kana ũgekĩrwo mbũthũ-inĩ ya ũcũrũ ũkahĩnda na ndũmenye. Ndawa njega nĩ ya Ngai gũtiga kwaga nĩ ya Ngai na nĩkuo gũtiga kwagana na gũkomania mũthuri wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Mũthuri wa Inaina wakiuga mũtumia na mũthuri matiga gũkomania atĩa. Njoroge Mtetezie kia Mũtũgũ aca niĩ ndingĩhota no reke arĩa mekwenda nĩ macihũthĩre. Harĩ ndũmĩrĩri ingĩ nguonete haha, harĩ ndũmĩrĩri ingĩ nguonete ndawa cia kũbanga ũciari ciagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ atumia no ti arũme. Mũhĩrĩga wa Ibrahimu mombirwo maihũrie thĩ na tondu nĩ marathimĩirwo mayũ nginyagia marĩ na mĩaka 100 reke matige kũhũthĩra. Ũcio nĩ Njamba wa Makutano. Haya dad mũndũ mũrũme kũbanga ũciari akoria kĩũria hau ndĩrwe kora ona korwo ndacoka wĩthĩ. Ũcio nĩ awa Mũthee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ arauga arewe kora arohetio ũguo ekore. Haya icio ndũmĩrĩri nĩ njega ndigũthoma ingĩ reke twambe tũthiĩ kwĩ Joseph Wachira nigetha tũrehere ndagĩtarĩ Kibe atũteithie kũmenya hena bata kũringana mũmbĩre wa mũndũrũme ndawa ici hihi no ikorwo na effect yothe long term effect atĩ thutha wa gũcihũthĩra kwa ihinda iraya. He ndawa ingĩ ũiguaga atumia mahũthĩra ũkaigua atĩ anga gwatuĩka atumia macihũthĩra mũno nĩ maheha. Hihi arũme rĩ mangĩhũthĩra mbũrũgũtũ ici mareherwo ihinda iraya rĩ hihi long term effect kana nĩ maũru marĩkũ mangiumana na ũhũthĩri wa ndawa ici kana angĩkorwo itikĩrĩ na thĩna rĩ harĩ wega gũcihũthĩra na itirĩ na mathĩna na in fact nginya ũhoro wĩgiĩ hormones nĩ roretwo tondũ ndawa nyingĩ nyonaga cia gũbanga ũciari ta imbĩcagwo na ũhoro wa hormones. Na tondũ niĩ nditaũkĩirwo nĩ ndeto ĩyo rĩ ndoke tũrehe ndagĩtarĩ atũteithie gũtaũkĩrwo niĩ nawe mũthikĩrĩria. Karibu sana Wachira tũrehere ndagĩtarĩ atũteithie gũtaũkĩrwo. Ngatho mũno Jeff kuma mwena ũcio wa kerĩ wa studio na ni mwena ũyũ ndĩna ndagĩtarĩ Ignatius Kibe kana Nyathio Kibe ta ũrĩa aingĩ mamunanagia. Ndagĩtarĩ Ignatius karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tũkĩambĩrĩria ndawa ĩno ya kũbanga ũciari harĩ arũme ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta YCT 529 mageria-inĩ mayo ma mbere nĩ yonanĩtie ta ingĩkorwo na umithio. Hihi gũkũ bũrũri-inĩ kũringana nawe nĩ ũrona ta ingĩkorwo ĩgĩkinyanĩrĩka na ĩgĩtĩkĩrĩka? Nĩ nani homono ti homoni nĩ ndawa ĩrathondekwo nĩ University ya America ya Columbia. Rĩu for example tweherie vitamin A kana tweherie selenium kana tweherie zinc kana tweherie icio raw material tũngĩcieheria rĩ mũndũrũme ndathĩaga ndũngĩthĩa. Koguo rĩu spermatogenesis ĩkehererio vitamin A YCT 529 rĩu mũndũrũme akaga hinya wa ũndũrũme kana akorwo naguo rĩu akorwo ti mũkinyanĩru. Oho gũkorwo ho kwayo kana kuoneka kwayo gũkũringana
kuringana na mitaratara ya kiwatho ĩrĩa ĩkoragwo ho ya kũramata dawa bũrũri-inĩ. Hihi nĩ makinya marĩkũ kũringana na mawatho ma Kenya dawa ta ĩyo ĩngĩbatara kwamba kũgerera ĩgakinya thĩinĩ wa thoko kũndũ ĩngĩhota kũgũrĩka nĩ mũingĩ? Pharmacy and Poisons Act chapter 244 Kenya law, na nĩ kũrĩ chapter ĩyo rĩ harĩa kĩambĩrĩria rĩ ĩthondekete kĩndũ gĩtagwo Pharmacy and Poisons Board, na board ĩno ĩkoragwo na marigitari ma dawa, ma pharmacist, ĩkoragwo na marigitari ma gũthondekana, ma urologist. Koguo nĩ kũrĩ stipulation, nĩ kũrĩ na arĩa mangĩthondeka board ĩyo na ĩkuo netũrĩte kuma 1920. Acio nĩo mambagĩrĩria, nĩo metĩkĩragia ona ũngĩkarehe mũndũ angĩkaneciria no arehe dawa kana no eke research, kana ũrĩa ũiguaga andũ a miti shamba nĩ ma discover dawa, no nginya maiyũrie fomu ĩho nene ya mapeji maingĩ atware kũu gwĩtagwo Pharmacy and Poisons Board. No kĩũria kĩrĩa kĩnene biũ ndagĩtarĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩku wa dawa ĩno kũrĩ arũme ya kũnyua? Nĩ ũrona ta arũme magũkorwo makĩmĩtĩkĩra? Arũme ti aingĩ mangĩ appreciate, ti arũme aingĩ mangĩmenya atĩ matikũrĩ produce, mamenye atĩ tũtikũrĩ produce, mathiĩ na mbere na kwenda dawa ĩyo, ti dawa ĩkũgĩa na ngumo njega. Kawaida kĩrĩa gĩtũrĩte gĩkĩtwo rĩ nĩ mũndũrũme kwĩrwo ekĩre for example family planning ya mũbira kana family planning ya kũrengwo mĩkiha ĩrĩa twĩtaga vasectomy. Ona warenga mũkiha ũcio wa vasectomy rĩ, hinya wa ũndũrũme ona akorwo nĩ ũratũrwo na kũrĩa kĩanda na kũrĩa mbegũ-inĩ nĩũkarega gũkinya, tondũ ũthiaga karũgendo kanene mũno yakwĩ biti igĩrĩ, rĩu hau nĩho harengagwo hau gatagatĩ, na ti kĩndũ gĩthũkagia mũndũrũme such, nĩ athiaga na mbere kwenda kuonana na mũtumia wake kana kuonana na mwendwa wake. O ũndũ na makĩria mũno dawa nĩ irĩ mawega macio na kĩrĩa twĩtaga side effects kana ũgwati ũngĩũkania na gũciĩhũthĩra. Hihi ĩno ĩngĩkorwo na ũgwati ũrĩkũ kana side effect kũrĩ mũmĩhũthĩri? Rĩu niĩ nĩ gwĩcirĩria tondũ formula ĩyo tũrarekererio nĩ Pharmacy and Poisons Board, no nguona rĩu rĩ hinya wa ũndũrũme no ũgĩikũrũke. Nĩ kũrĩ kĩũndũ tugaga atĩrĩrĩ atĩ no nginya mũndũrũme arute mbegũ icio ciake ta milioni 20 per ejaculation. Ona ũndũrũme guo mwenyewe kũruta nderu na kũruta na kũrarama toguo tũraramaga tũkĩaria rĩ gũtiga kĩrema, tondũ sperm nĩyo ĩrĩcoka ĩrute testosterone ĩrĩa ĩrĩtũma mũndũrũme atuĩke mũndũrũme. Rĩciria rĩaku ndagĩtarĩ Inyathio Kibe ũhoro-inĩ ũyũ wothe? Ndĩ mwĩtĩkia wa atĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na thĩ. Ũguo rĩciria rĩakwa rĩa mũico nĩ atĩ dawa ĩyo ti welcome, dawa ĩyo ndĩngĩiyũkio na hinya na wendo na ũrĩa tũngiuga atĩ kũrũgĩrĩrwo nĩ arũme a rũthiomi rũu tũraria. Aikũyũ matingĩenda dawa ĩyo. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ, na ũcio Jeff auma ndagĩtarĩ Ignatius kana Inyathio Kibe ta ũrĩa oĩkaine, na nĩ akorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ njĩra ĩno njerũ ya kũbanga ũciari kũrĩ arũme. Na ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ Jeff, ngũcokerie mwaro kuma mwena ũyũ. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi mũno Wachira, mũrĩ na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Na kaũndũ kamwe ndaigua hutia nĩ atĩ no dawa ĩyo hihi no ĩinterfere na ũhoro wĩgiĩ hormones, kana ũigue hihi maũndũ megiĩ mũndũrũme kũruruma kana kũgĩa nderu, no wage nderu wĩthambage ũthiũ tarĩ iembe ũrathambia. No macio nĩ maũndũ megũbatara mekũ research wega nĩgetha kũmenyeke side effect cia dawa ĩyo cigũkorwo irĩ irĩkũ, nĩgetha arĩa mekwenda gũcihũthĩra matigakorwo hihi marĩ ũgwati-inĩ mũnene. Eke tuwe thimũ igĩrĩ ũguo nĩgetha tũhote kũigua mawoni maku, nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyite na mwandĩki witũ Kim Jo. Hello. Aya. Hello. Kwerwo atia? We nĩ ũkũhĩnda mbũrũgũtũ? Na gũkũ nĩ kũragwo rekenjuge atĩrĩrĩ, nĩ mbũrũgũtũ nĩ ngũhĩnda, na tũrĩa gũkũnyita mbaru atĩ gũbanga ũciari nĩ kwa mũthuri na mũtumia. Hau nĩ ma. Na tondũ warĩa maica maritũgĩte mburana rĩ, rĩu atĩ gũtuĩka atĩ ona rĩu tũrĩu atumia tondũ rĩmwe nĩmekagĩra nyamũ, ona mathiĩ marigitwo magakora ona magĩbanga ũciari amwe nĩ itũkire atĩ nĩ ciatuĩka ciatuo makagĩ mũndũ agekora rĩ. Na dawa yako nĩ ũke na ĩtũkinyĩre rĩ.
Niĩ ngũmenyua wega aha rĩu ndarora maica marĩa marĩ kuo rĩ nĩguo ũrarora nginya ũrarĩha bithi na wĩna ciana nyingĩ na nĩ ũraremererwo koguo ndawa nĩ ũkĩte ũkĩmũnyua nĩ wa kĩgogo-inĩ we wĩ mũndũrũme wa mwanya mũno wa kĩgogo-inĩ haya tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe haya na kwerwo atia Sami thiĩ ndĩ sawa mbũrũgũtũ nĩ ũkũhĩnga ũhoro wa manake ũguo getwo Samuel Santeki kuma o haha mwena wa Naikuru pipeline niĩ wa mbere niĩ ndawa ĩyo ũguo ndingĩmĩnyua nĩ tondũ mũndũ mũrũme akĩũmbwo nĩ Ngai ũmenye kũringana na science tũmbĩtwo tũhana ndona umenye mũndũ mũrũme example akoragwo na mbegũ mirioni 1,840 ũguo rĩrĩa niĩ nderwo atĩ hũthĩre na rĩngĩ kũrĩ mũndũ wĩ nja ũrenda ũteithio wa kĩrĩa rĩ mbegũ rĩ niĩ ndirona niĩ gĩtũmi niĩ kĩahũthĩre mũtumia rĩ mũtumia nĩ ahũthĩre we no rĩu niĩ tondũ wa no wĩra icio ya atumia nĩ 3 = 8 so atumia nĩ ingĩ kũrĩ kĩrĩa rĩu niĩ rĩrĩa ndahũthĩra na nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kĩrĩa rĩ gũgĩthiĩ atĩa rũme tũtikahe hũthĩre otherwise asante tutikuwa thimũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte na mũthikĩrĩria ngũmenyithie mohoro ma hinahi marĩa marakinyĩra metha itũ ya mohoro nĩ atĩ andũ 21 nĩ makuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Gĩthumo na nĩ mũtino wa kuruhania ngari ya thukuru ĩrĩa ĩgũkuĩte andũ makiuma igongona-inĩ ĩrĩa mathiko na mũtino ũcio wahanĩkĩra barabara-inĩ ya kuma Gĩthumo gũthiĩ Kakamega oro rĩngĩ mohoro ma hinahi marĩa marakinyĩra metha itũ ya mohoro nĩ atĩ andũ 21 nĩ makuĩra mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Gĩthumo mũtino ũcio wa kuruhania ngari ya thukuru na ĩgũkuĩte andũ makiuma igongona-inĩ rĩa mathiko nĩ mũtino wahanĩkĩra barabara-inĩ ya Kisumu Kakamega highway na nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte ndenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tũnyitane na mwandĩki witũ Kim Joe atũrehere arũme mwena ũcio nĩgetha tũigue nao hihi mũrũgamo wao wĩgiĩ mbũrũgũtũ ĩno ya kũbanga ũciari kũrĩ arũme maramĩiyũkia na njĩra ĩrĩkũ karibu sana Kim Joe tũrehere arũme acio tũigue nao hihi mataũkĩirwo nginya hanĩ ndeto ĩno ĩgiĩ mbũrũgũtũ ya gũbanga ũciari. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ arũme na mũno makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũbanga ũciari na nĩ thikũ citathiĩte mũno kũragĩkĩrĩkana ndawa ya gũgĩbanga ũciari ĩrĩa ĩrĩkĩhũthĩragwo nĩ arũme ĩkiumĩrĩte na kuonana hau gabere nĩ hakĩrĩ na njĩra ingĩ arũme cia arũme gũgĩbanga ũciari ta vasectomy ĩrĩ imwe ya njĩra iria yakĩregirwo na njĩra nene nĩ arũme no tũkorwo tũkĩaranĩria na arũme a mwena wa gũkũ Moro nĩgetha tũkĩmenye hihi ndawa ĩno yũkĩte ya gũbanga ũciari o nĩ megwĩtĩkĩra ũhoro wayo kana o nĩ megwĩtĩkĩra marĩ ta arũme gũgĩbanga ũciari itegũte mahinda ngwenda mũkorwo mũkĩgeithia athikĩrĩria a Inoro FM ũmereri ũrĩa wĩtagwo. Thengio mũno mũthikĩrĩria wa Inoro FM hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor George Mũirũrĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kamau na ndĩ mũikari wa Moro mũrĩaga andũ a Inoro. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ ya ũmũthĩ tũkwanjia na kĩũria hihi we nĩ Mũirũrĩ nĩ wĩharĩirie kana nĩ ũkũhũthĩra ndawa ĩno ya gũbanga ũciari ĩrĩa ĩretwo YCT 529 no ko ndũngĩmĩhũthĩra itũmi ciaku nĩ irĩkũ? Thengio mũno mũthikĩrĩria wa Inoro hakwa niĩ mwene ndawa ta ĩyo ndingĩmĩenda kũmĩona hakuhĩ na niĩ tondũ Mwathani augire tũciare tũihũrie thĩ na mũndũrũme angĩtuĩka nĩ arabanga ũciari rũkĩrĩa yani rũciaro rwitũ nĩ rwahuka koguo niĩ ndingĩmĩsupport ona hanini tondũ ona mũndũrũme gwĩka maũndũ ta macio ti maũndũ mangĩkenia Ngai. Ũhoro wa gũciara kwa mũndũrũme ndarĩ hĩndĩ arĩ ahingĩrĩrio kũgĩa ciana kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũgũtara tũrenda kũgũtara twanjĩrie shortcut atĩ tũgĩe mwana ũmwe nĩgetha tũhote kũrera aca tũbatiĩ gũciara na ndawa icio cirerwo ciũke tũcieherie biũ to anake aitũ nĩkuo ningĩ mekũrĩra atĩ mahũthie wĩra na nĩkuo megũte rũciaro rũciũ rwitũ rũthire. Nĩ ngatho na arũme aingĩ nĩ makoretwo magĩtigĩra kana makakorwo matekwenda ũhoro wa gũbanga ũciari ta ũguo mwakorwo mũgĩkiuga hihi rĩ nĩ harĩ na mathĩna mokanaga na kwaga gũbanga ũciari kana nĩ mũrona hena maũndũ mangĩ mangĩgĩũkana na kwaga gũbanga ũciari? Hakwa niĩ ta ũrĩa ingĩtaũkĩrwo niĩ mwene nĩ kuga atĩrĩrĩ ta rĩu kaingĩ mũno mũndũrũme nĩ oragĩra
tondu tuhikanagia no ungirora ri hindi ya mutumia atua kurari oraga na ciana we mutumia ugatigwo atia ugatigwo utari we mundurume ugatigwo utari mwana kuguo mundu uri faidikaga ni mutumia riu we mundurume ungicoka wigibange ri mutumia acoke oreri ukaruta ciana ingiku na tariu ona ngiitu twina atumia ringi wina mutumia ungi wake ri wari wa mbere ni athire na agithi na mwana na ni webangire ugacoka urute mwana ku nyamu igikuhe mathara ati ndukagia mwana ungi no wega ni tondu mahinda maingi anake kana athuri ni moragira reke tutige kuga athuri mabange uciari kindu kiria tungiuga ni athuri maikare uguo na magie ciana mategwitigira tondu ndagika ya muico muthuri riria kwirwa abange uciari ni guthira rucio rungi rwake ruguthirira na turerwo ati nginya muthuri hinya wake athia nginya miaka igana hinya ucio turakenda kutururira thi niki nĩ ngatho na hakĩrĩ ona njĩra ingĩ cia gwĩbanga ũciari ona thengia ya gũkorwo kũhũthĩra ndawa ĩyo nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ yareganirwo nayo mũno yetagwo vasectomy ĩrĩa ya kũrenga kamũkiha hihi we no wĩtĩkĩre njĩra ĩyo handũ ha kũnyua ndawa kana onayo ndũngĩmĩenda maybe rĩngĩ ciugo ici nguga he mũthikĩrĩria wa Inooro maandĩko maugaga atĩ mũndũ wothe mũndũrũme mũhakũre ndakahota kuona Ngai koguo twakĩrengwo tũmĩkiha rĩ tikuonania tũtigakĩhota gũthi matu-inĩ so tutige kuhakurwo nigetha tukona Ngai o uria twambĩrĩirie kuga ati ithuĩ athuri nĩ ithuĩ tukuaga mbegu na tutingĩthũkia mbegu nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa maũndũ ati tureherwo maũndũ ma nanja traditional turumagĩrĩre reke ithuĩ athuri tuciare na twĩbange mĩciĩ okorwo we ndũrenda ciana nyingĩ ikara wĩbange ũrega gũkĩrĩa na hinya nigetha ũhote gũgĩthiĩ hau hangĩ tũgĩtiriha na hihi nĩ kũrĩ kana gũbanga ũciari wĩ ta mũndũrũme nĩ ũrona tarĩ mũgarũ na ũndũire wa Mũafrika na oho ũndũire wa Mũgĩkũyũ gũbanga ũciari nĩ kawaida tondũ ndũkĩgĩa ciana ũmũthĩ na rũciũ noke no mwana oka ndateagwo no kũrerwo areragwo koguo njĩra ĩrĩa njega nĩ mũkaiguithania na mũtumia waku mũkaheana ihinda no mwana tũtingiuga tũte ciana hakwa niĩ nguga atĩrĩrĩ ciana nĩ njega na tumenyerera rũciũ rwitũ na tarĩu ithuĩ tũraigua rũthiomi rũrũ we mũthikĩrĩria wa Inooro twĩragwo tũrĩ aingĩ kana tũkoretwo tũrĩ aingĩ nĩ tondũ aciari arĩa marĩ mbere itũ nĩ maregire kwĩbanga na njĩra ĩrĩa tũrebanga nayo thaa ici ona president ũrĩa wĩho thaa ici ena ciana nyingĩ mũno rĩu we wakĩnjĩra ona president thaa ici ena ciana nyingĩ no rĩu we wakĩnjĩra ndĩbange na kamwe kana twĩrĩ hau ndirona ta haroka nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩra ĩyo nĩ ndereti yagĩkĩhiũha mũno na athuri no wakĩigua ũrĩa maragĩkiuga na nĩ ũndũ wa mahinda niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ thagio mũno Joel Kimani wa Njũgũna na athuri acio nĩ ngatho na ndirĩ kĩndũ nguongerera kĩngĩ nĩ tondũ mathaa mathiĩte gũthiĩ njokie ngatho na kũrĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira na Moses Gige nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra ngatho ingĩ gũcokia kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria na we watũma ndũmĩrĩri yaku we wahũra thimũ nĩ ũndũ wa itemi rĩaku rĩa gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku Mugambo wa mũrĩmi mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ